na undu mwongenetie wa 2026 ni atiriri ati 2026 is not a continuation of 2025. This is basically a new year. One mwaka wa new. It's a new year that nobody has ever seen. Koguo tungicoka kirikaniro ri Jeremiah 33 and verse 3 mbita na ningu gwitika na ningu kuania maundu manene mathithe na nginyagia matanecirua ni mundu. And that is exactly what God is going to do for 2026. Na ningienda kwira andu atiriri mwivoko wetu tungiwiga kuri Ngai no atugutovora mwivoko wetu tungiwiga kuri kiyo gietu na because the Bible says it's not by power nor by might na ke mwire tu gwetwa ate Mariamu aina kuria gicagire akidate mwanake wetagwa Joseph riria muraika amukirire akimwira ni akugia nda auririe muraika atiriri kungivani kogwe atena ndiese mundu murume I know no man ninke nakani response ya the angel tondu the angel augire atiriri by the Holy Spirit will be upon you and the power of God will rest upon you. Ru ningienda tukiambiriria mwaka na nitwakena ni undu wa gukora nitu twigukuri mwambiririo nitu turaria prophecy nitu tukire kuratha by the way nitu turaratha we came to prophesy ni undu wa 2026 na kwifanga in all of us no amende kuga undu guonte wiciragia ndungivota gwikika ni undu wa roho mutheru na vinya wa Ngai it is going to happen. Thirikari nwerege gu support mbatiro wa Ngai ndakarega gu support MP waku nwerege gu support mbatiro wa Ngai ndakaga gu support mwa ari mwara mathomithagia mwana waku no amage gu support mwana waku na mameri aritete ta nyina but the truth is the power of God will rest upon your child. Na koguo ningeenda kuga twambiririe 2026 watoria mutarani mwenzaku ngu arauga that we must be hopeful ni tondu ni kuri na hope ya muti wanatemwa ni kuri mwivoko wa muti wanatemwa no tuthundukaga ringi so wana kungikorwo 2025 no korwo by the way can I surprise you Karanja mwaka wa 2025 niguo mwaka ora nireciria nira encourage andu muno and it was part of my worst year. 2025 I would not want to go back to 2025. Mwaka wa 2025 around June my sugars really misbehaved and I was almost being confirmed diabetic. Na of course kwa ina history ka diabetes gwetu gwiga history my grandfather was diabetic but ninerire mwathani if I never inherited the wealth of my grandfather I cannot inherit his disease. Here we are mbikaraga ngithimagwa and I am very sober. So ningienda gukwira atiriri we uratwirorera ndugecirie niwe mutheri urathiirire maruo. Don't think people have divorced. Mwaka wa 2025 people have divorced. Mwaka wa 2025 andu ni athiku endwa ao. Oh my goodness. Mwaka wa 2025 andu ni abingu mabiashara. Mwaka wa 2025 kwina andu na mavutirwe. There are some of us who stay in the whole 2025 jobless. But we because of hope nitwamenyaga ati ngayura watuvete wira 2024 will give us 2026. You understand so ningenda kwira are matwiroragira atiriri you guys don't think that tumaga matwine no mwatu wana va tutiumaga matwine taru nauma embu ndinauma matwine tuliona mathina tandu aria my brother abauma gwake Karanja wauma gwaku so the truth is mutu uri uragurwa na kuria njana tu niguo tuguraga and some of us let me ask you how many clients have called me so wogu na wora bato na biathara kuthie nthi is the same way my counseling ministry is also down. Unaoko na in a week ura consultwa ni andu athatu na iri matina mbeca cia gukuriva airi ni kumegwira ntha ugeka counseling for free. So what I want to tell people, don't exaggerate your problem. Ndugetikire gwoca thina waku wikire ina microscope because you want it to look bigger. Don't magnify your problem. Gatagatika mwaka wa 2025 mutungatiri ni wauga tutingiaga na ikaundu kamwe. Tutingiaga taru ni ratwika very proud ni undu 2025 ni ratongorithia online church na narikia na kwina andu mambiriria online churches na ikithira isn't it so gukorwa the church ni aruga 2026 and it is online. Some people I don't even know them, I've never even seen them. Kaune kaundu kamwe karakara tumamenya atiriri mwena uria wingi God has a good plan for me.
Nĩnjũ nĩ gũkũnengera chance tutarĩrie maũndũ maingĩ mũno. Karibu sana. Ndĩrenda gũkũmenyita ũgeni nĩgetha twambĩrĩrie twĩ hamwe tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga hwainĩ ũmũthĩ. Karibu sana. Nĩtũkwenda gũtũmenyithia hihi ũrarũgirie mwaka atĩa na mwaka wa 2026 ũragũtwarithia atĩa na mĩbango yaku ihana atĩa. But no wega tukurikire githina na mbere ko kibanga twina mweke tukuheaga ngithi kuri Facebook Oreka Meme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira ngithi mwena wa YouTube Oreka Meme TV ni ukorwo gitwamukira kugoyi kundu guothe ni Meme TV woni wako na ndu wothe ungitwira kana mundu wothe ungenda kuishira happy new year ni tuko tukiaria maundu macio me mothe na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Number 2 no wega gukumenyithia nete ekorora thina mbako gutura tabara ya kwibanga ni turakubanga kimhuko na tukwiraga muture ukuhuthie na njira ya wika ati tukunengera mweke ta uyu wa kugeria kwetukira *420# *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 99 warike wikira ciringi 99 wikira okay oregene *420# *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na warike ugo wikire okay witere tukunengere mbeca thwakaide gatare kunene kwina no hotani migana tuko tukinengera mbeca ngurani haha uguo kwina ungi uguthi na ciringi 300 nigetha mwaka wake ukiambiriria maundu mothe makoro mega orege *420# soke thura kuma box 1 nginya box 6 na tucenjetie amount urekira ciringi 99 na wariki ugikira okay mbeca ni nyingi tukunega tukinega nigetha nayo kiambiriria mwaka wambiriria wina kindu wambiriria wina kindu muhuko wambiriria wina mbeca na maundu mothe ni mekoro mega na tugacokia ngatho cia manya muno. Thank you very much ni tondu gutwana hamwe na ithu riu ri ni nyonaga ni tugucoka gwi pastor wana mutu ni agiri gutuhe muyo kwa atiriri ati mundu ni atige kuonaga tari we wina mathina andu ingi muno mena mathina maingi muno sometimes no gatukumirie tukwire atiriri na ithuona twi TV ni turona mathina maitu guti mundu tari na thina wa mbeca gutire mundu tari na thina wa kihiko so ru ni kumiriria maundu mothe makome mega na gwitikia ati Ngai witu hora wacoka iga wega atiriri tondu mathia kanitha-ini ri ni ana mweke wa kwiiturura na akiiturura mathina agakinuke sawa rugutwika a problem shared is half solved. Riu ri inywe ni nyonaga we mutaramu wa maundu megie gubanga muturire uguo na kim what advice ungihe mundu at the beginning of the year? Reke njuge na ni Pastor Alice ni anjiriria wega muno na no njuge hari undu wa gubanga mwaka kana kiambiriria kia mwaka gutire kiheo kinene tungihota kuhe mwiroreri utuko wa umuthi ta kumuteithiriria uria angienjia gubanga mwaka wake tondu mwanjia kianjiriria kiondu ni kiega muno tondu onoko kwiragwo kirikiriro ni kiega gukira kiambiriria ri if you start wrong ndukarikia wega mostly ungioya the wrong route ungioya barabara itaragutwara kuri urathi ndugakinya kuri urathi kugu kwanjiriria wega ni wega makiria ndungioya bara ya guthie na ikuru ucoke uge wathi Mombatha it cannot happen, it cannot. So for you to end well you must start well. Iyo ni sevaga mundu gukira guthio ucokagire njira hindo thire halfway niguo realize ni uteire njira yenda kuga atiriri ukianjiriria gubanga mwaka waku kindu kia mbere twambaga gwika ni kwamba kurora mwaka ucio urahetukire uria turekire maundu maria uragereire bara iria uraruire tondu ni hari maundu maingi matumaga turwe bara iria turwaga ka tugerere maundu maria tugeragira ngugi na he maundu mamwe ti Ngai na ti shaitani ni ithui tondu Ngai ni ari wira wake na mundu ni ari wira wake na maundu maria ubatie gwika ngugi Ngai ndangioka gugwikira maundu maria ubatie gwika no nginya omeke Ngai akuheaga favor no nae no nginya ukire uthie mugunda no nginya ukire tariu korwo Ngai akuhete opportunity ya guka gukwira ri ucoke oregere murang'ari wira wa mani ati Ngai ndangioka ikara na gwethwo mundu ungi oke ingitira haha thiku imwe sande kungikorwo mundu ungi. Thank you. Ndirenda kuga atiriri ni ati no nginya turore atiriri maundu maria turagereire mwaka ucio muthiru ri niki kiratumire niki kiracangĩire mekiki uria marekikire contribution itu hari guthuka kwa maundu macio marathukire irari ki contribution itu he kwagira kwa maundu macio maragirire ri irari ki nyambe njuge atiriri every season tondu mwaka mweru ni ta season njeru na season ni yothe njeru ikoragwo kuita maundu matatu ngugi. Number 1 season ni yothe njeru yukaga na kindu gitagwo time ni yukaga na na time na maheagwo ndothe na mathaa macio maheagwo everybody uria mutongu muno no uria muthini muno maheagwo equal time noguo niguo Ngai igananagia maundu. Number 2 ni hari kindu gitagwo opportunity
Ati season ino njeru mwaka uyu mweru twaingira wina kindu kiretwo mieke na mieke yo yuka kuri andu aria tongu muno na aria thini muno. Ungithoma Ecclesiastes kana Koherethu Ecclesiastes ikoragwo 9:11 yugaga ati Suleiman yakiariugaga atiri ati hinda ndacokire ngirora kuria muhuro wa riore ati ni ndonire bara ndihotanagwo ni andu aria mehinya muno na ihenya ritihotanagwo ni andu aria ateng'eri muno no akauga atiriri ati mahinda time and chance happens to them all ati mahinda na mieke iheagwo kuri andu othe. Tore turaheirwo mwaka wa 2026 is a blank check. Mundu wothe ni cheki itari nyandike kindu ngugi kiria we ukwandika nikyo gikudetermine kuria ukaumirira. Koguo number 1 hena time we uri ukumanage time yaku kuma riu kuma date 1. Number 2 kindu gitagwo hena time na hena opportunity. Kindu gia gatatu kiheo gia gatatu Ngai aheaga mundu season teno njeru ni andu people social capital uria ukomanage indo icio ithatu ngugi na unjitikirie nigetha ndaririe mutwira urerio tukwa umuthi uria ukomanage indo icio ithatu wa mbere waiga time opportunity and people na people na tutusuge na gikuyu matha mieke na andu uria ukomanage indo icio ithatu nicio cigutuma utoge kana uture ugereire ruo ungikorwo wi careless about relationships about andu aria Ngai akurehera mundu ta ngugi ukoria ngugi angiteithia mundu na kina niyo arigagia thukuru reke ngwire kuri andu marigagia thukuru no niyo Ngai anointete in the world of business ndukahe kuira mundu ati gutire kindu angikuonia tondu ni uwe kamundu gaka na kare thiagira bata muthenya ungi haha ukaira mundu no nduramenya Ngai amwambararitie ihinda ta riu taru ndathi kuria gwitu machina riri kuri andu manjui ngithi ku itari thruari ama gacuma kana kuri andu manjui ukihura mubira kuria ngigaragaria arume aria angi no riri mundu angiaga kunyona tha ici ndihandita mutarani ri gutiri hindi ngari akiugo kimuteithie ekuga no ng'ania ucio akiri njuru wa nyina Atoni ucio ri mwanake ura wa nyina Atoni wana ha ucio niki angitwira ate ru ucio angioka gutwira atia ukaga ugi wa manage andu kana go take advantage ya andu aria Ngai akuhete na ni gutire ugwati munene na uthikiririe muno muthikiriria wakwa na mwiroreri gutire ugwati munene ta hindi ciothe we disconnect kana we tigithukania na andu aria Ngai akunyitithanitie nao ihinda ritari ikinyu na Ngai no ahuthire nginya muguruki guguteithia muturire-ini waku gutire mundu Ngai atangihuthira koguo don't be careless about people na ukirora andu uri uraikarania na andu thank you no ukirora andu utige kuona mawonje ma andu no ukorwo wina mundu Ngai akureheire muturire-ini waku uraguteithia gi biashara no mundu ucio mucie wake ni waguire we tigana na mucie wake we biashara utai biashara ethaga kindu kiega thiini wa mundu tondu gutire mundu utari wathe wake he mundu ungi nake family yake ni njego na mathia manyitanite guoko na mutumia no nao mathire maihuire itura makombete ukomba tigana no horo wa mathire maone makari hakuria makari wera ni kiria mekaga wega nigetha mucio wao rugame o mundu ni ari kaundu kega takimake ngugi nginya mundu uria muru muno itura-ini mundu uria mwaganu muno itura-ini ni ari oka wega gake no ekaga kauni kariku ni example njega ya mundu muru to no ri thomaga nake ingitwika muru ri ona kukiragwo na muthome na mwirutanirie mutikahane ng'ania koguo ona ng'ania ucio muru no arahuthika ta bad example koguo ri andu aria Ngai akureheire na no njende gutara andu onaga kindu kiega ankocio waku onokorwo ni ari kamwitio tondu agiukaga Dithemba no ari kaundu kwa ni amuguragira mburi Dithemba mukari atigai kumucambia kai kumugura niguo ciana ciingatwa thukuru ni atumaga 3,000 mwana agacoka thukuru tiga kumumena na we ndutumaga you know tiga hindi ha fatari kana tubeca kamumu cinyitanite niwe mutengagirira onokorwo kari no akimucinuraga gutire mundu wi wega muyuru mwega kagatithia koguo manage relationships iria Ngai akuhete thini wa muturire waku manage time iria Ngai akuhete andu nio indo
time ĩrĩa Ngai akũhete we niwe ũgwĩbanga nayo nigetha ũmenye mathaa marĩa ũrĩũkagĩra wĩra ũrĩa ũrĩrutaga na nĩ harĩ ũtiganu ngũgĩ wa gũthiĩ wĩra na kũruta wĩra kũrĩ andũ mathiaga wĩra no matirutaga wĩra. Going to work is not equal to working. Tondũ no ũkĩre ũthiĩ ũtinde hau biacara-inĩ yaku ũtinde thimũ-inĩ ũtinde TikTok ũgĩtheka nginya customer oka hau ũrona nĩ butha tondũ oka rĩrĩa andũ aingĩ maingĩra tondũ oka customer ũcio aroka rĩrĩa ga video ũkinyĩtie gatagatĩ nginya rĩu ũramwĩra ndagĩka ĩmwe customer ũcio akanoga agathiĩ. Koguo rĩ ũkĩruta wĩra rĩ uruta wĩra na kĩo ũkĩmenyaga mathaa marĩa wĩnamo hena mathaa ũgũkinya ũthiĩ ũkahurũke mathaa maya ũratungatĩra customer give it your best. Opportunity iria Ngai egũkũhe ta cihũthĩre wega no korwo na ritho rĩhingũkĩte tũmĩtaga an open eye. An open eye nĩ yakuona opportunity kũrĩ andũ arĩa angĩ marona mathĩna kũrĩ andũ arĩa angĩ marona difficulty rĩ we nĩ ũkũhota kuona opportunity hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mara complain nĩ kĩndũ fulani rĩ we nĩ ũrahota ku decode no kamenya haha no hote gũtake advantage ya mũndũ ũyũ ta rĩu no ũkore kwanyu gĩcagi mũndũ fulani wĩ nduka atiritaga andũ ũru asavaga andũ akĩmacinũraga. That's an opportunity. We ndũkĩo savu andũ wega. We ndũhingũre hoteli no savu andũ wega. Ona no ũthiĩ ta rĩu hena mũndũ ũranjĩraga nĩ tũraragia na mũthuri wĩtagwo Karanja wa Ng'aũ anjĩrage na mũthuri wĩtagwo wa Mũnyĩrĩ anjĩrage atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ junction he handũ tũthiaga kũnyua gacai hetagwo ha Sabina atĩ nĩ tũthiaga kũnyua gacai hau tondũ cai wake ona okorwo wĩ goro nĩ gacai kega rĩu Sabina no amenya rĩngĩ onire opportunity akiona cai ũrĩa ũrugagwo gũkũ no korendio raithi rĩ karia karaikĩrio kũnene kũrĩa ndũnyũ njerũ akiuga reke njikie karia kaingĩ kabogie goro nyongerere na no naga customer ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ harĩa wona tiga gũtetaga cai ũyũ nĩ mũcambicũku cai ũyũ can you see opportunity there we ndũhingũre mũkawa waku wendagie mũmata ndũhingũre mũkawa wendie cai mwega ũrĩa ũngĩenda kũnyua we. Koguo mwaka ũyũ maũndũ macio matatũ wa manage nĩ ũkuona mbeca na maitho. Daudi akiuga atĩrĩ mwathani ndeithia gũtara matukũ makwa nigetha ngĩe na ngoro ya kũhĩga. And also you need to tell people tutanathi kwa pastor Arizona mwatĩrĩrĩ atĩ no tũrakũra na tũrakũra tũkue rĩu rĩ time ĩrĩa Ngai ona kono mĩaka igana no tũgakua nĩguo na no nginya manage time ĩrĩa Ngai akũhete ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩreka rĩ ndĩratiga legacy ya mũthemba ũrĩa ngaririkanwo nĩki and let me tell you Ngugi andũ matiririkanagwo nĩ kĩrĩa mena kĩo andũ maririkanagwo nĩ kĩrĩa mekire na kĩrĩa mena kĩo. Good. Pastor is you know sometimes when monaga rimwe sometimes the continuation the same discussion to reiterate taruta ici ri o mĩaka rĩ he maũndũ marĩa mũndũ abatie gwĩka nonaga rimwe ta tũkoragwo tũgĩfactor-inĩ atĩ you know tuikaraga o ũguo ta tũgũtũra mũhuro ũyũ wa riũa tũmenya atĩ ndũngĩgĩa mwana rĩrĩa ta wĩna mĩaka 50 koguo no nginya ũgĩcia na mbere tondũ rĩu ndũngiuga atĩ rĩrĩa wĩna mĩaka 50 hĩndĩ ĩrĩa kũgĩa kana nonaga ta tũroraga time as a factor. Undu umwe ningienda kuga na ngwenda gu pick from my brother here twambe tumenye atiriri mwaka uyu ni waka wa 2026 tiguo turariririo boro wa ku manage time na nyambe mbire aria maratwirorera gikuti kiega that is not good. So kongikorwa uraramukire 2026 we muoyo ubati gucokeria Ngai ngatho muno ndwa the gift of life tondu kirikano anakiuga in the book of Ezekiel chapter 18 na chapter 33 nginya Ngai ke mwenyewe ndakenaga ni gikuo kia andu wake whether mundu ni mwithia kana mundu ni mwega. God does not delight in death na nikio giatumire ria Hezekia amuvoire akimwira mwathani gutingithio uguo agarurire immediately. So angikorwa you are alive 2026 wambe werewe tondu we muoyo wina 365 and a quarter days already guaranteed already na wa muthenya wina 24 hours wina seconds you know you are like everybody else gutire mundu vetwe muthenya wa miaka wa mathaa 28 mwana president wa bururi yo avetwe mathaa 24 muthenya ndakoragwa ina mengi makiri ugu na ndangika mundu warugamirie muthenya nwanga Joshua akirugamia riua mbara ya mbethire hakuna mtu mwingine masani hiyo but the truth is kangwire Ngugi na kire tukoragwa twina thina nakio ni riri
rĩrĩa tura evaluate mwaka to nĩ tũrekarire ndĩ ku evaluate mwaka wa 2025 and I'm very sure andũ engĩ makĩ make resolutions nĩ marageririe kwamba ku evaluate 2025 but the mistake that we always do tũroragia methia mandũ arĩa engĩ. What did Ngoge do towards my stagnation? What did the parliament do towards my stagnation? President yarekire ate towards my stagnation. Na kiu ni kiu Kenyans we need to change. You see, Ngoge ngikwora oguo is only one finger pointing you. 3 niniye. So riria urekara nthi make analysis ya 2025 let me ask you no urekarire nthi wambe umenye you yourself ura contribute triatia to your downfall kana to your rising. Either to blame our failures to from others, blame game taru uracemania na mundu tunakunjirare ukegwa kwira we wana 2026 nembese nekora yumite munwa akorwo cio nike mugathe. But you see the Bible categorically says silver and gold belongeth to God. And the most amazing thing oraiga hona adu no ngari maragura njira. Actually that is the challenge that I told my online church. Online church na mauria atiriri. Me I have no problem, economy is bad. I have no problem, I agree. But ugakuruga mabari njirari urakora ngari njeru ni ciavituka andu no manyumba maraka na andu no manyumba maraka andu no ako mareka maundu mao. Businesses are also doing well. The question is, why are you rightly positioned? Kana ekoro docio no aikurita ndugicei angikorwo ndu ucio no wakurituvire. Let me tell you, I was sharing with a friend of mine another day. Na mwira atiriri wira wa counseling I love it so much, wira wa utungatiri I love it so much, but it's like now I need to no se mundu you know, you open your eyes more. No ruguragia metho the more ukambia kwiyuria atiri what else can I do on top of what I am doing. You understand? Ni atia ningivota gwika nigetha muturire wakwa ugaruruke, because I want to tell Kenyans we are not changing the president. He's going to be there until 5 years are over. Uyo niyo sheria ya Kenya. 2027 niguo githurano 2027 nirio kithurano gigauka. So does it mean ni wikara bau ugetucaga tangu kumburire? Like I mean there is another guy ongenagia muno kuria mutungatiri mwanake ucio is abled differently anathiaga na ka wheelchair na endagia tissue papers. The guy is abled differently athiaga na wheelchair na ti wheelchair iria ati tuonaga cia gitio ni wheelchair athondekete ya mbao. That is the one he uses. But mwanake oyo he sells tissue papers. Every time I see him wananga korwa ndrai na bata kana korwa akiendia tissue iria ndabuthagira ni undu wa kio giake. Mwana wikio I'll have to promote that guy. Riu nawe nienda ukuria atiri 2025 ni sawa. The government costed you, your neighbors, your wife, your husband, your everybody. It is okay. It is okay. But let me ask you, you as an individual, we tamondo wewe sasa as an individual ni atia urekire nigetho contribute to that failure. Good. Nyitire toro tugucoka, we are going to pick it from there twabe to the break you go. Ogo no go turaiga tia go toro blame maga mahitia maku andu ari angi we ni atia weki nigetho utige go succeed. You know, it's a very undu cio no atuma twicirie muno na njira nemo toru andu no makari maragura andu no manyumba maraka andu no maundu manene mareka we ukiblame na andu no maragura no kiuga gogoro ati ndura no marahikania yake iko ndikiritu. So tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu twanite mwene thini wa tabara ya kwibanga na u nawe ndiraheana mbeca haha ukiuga inywa andu a TV akamutianaga mbeca uguo you know riu ngiguteithia atia no oire thimu yaku hinye *420# ucoke dure kuma box 1 nginya box 6 wadure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 99 wari kiugo wikira okay kwenda mburu tukwa ciringi 300 no ngitumuhe mbeca oro haho go mitambo-ini *420# ucoke dure kuma box 1 nginya box 6 na riu tukite wikire ciringi 99 na wari kiugo wikira okay twetikiri hanini tu nitugucokereria tuthii na mbere na kwibanga. Kameme TV.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe, harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo ĩ hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie nginyanagia rĩrĩ tũraũtiriha wa 2025, we mwĩroreri ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũgakũria wendo ũcio ũrũme nyambo, na rĩrĩ tũraingĩra thĩinĩ wa mambura ma Christmas tũgagĩkwendithĩria thigũkũ njega ĩna umithio. Kuma kũrĩ niĩ Gathoni wa Ng'ang'a, Merry Christmas and a prosperous 2026. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune, tumaini, hihinya *811 *48# wĩgwatĩra Skiza Tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Okay, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ twarĩte mwena ithu thĩinĩ wa tafara yaku ibanga. Ncokagia ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtuonia oro mũthenya wa Sunday gũtwĩtĩkĩria tũingĩre gwaku mũciĩ. Kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Tũgacokia ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku. No wega tũkũrikanie atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga tũkũrai ihi gwĩbanga heanage mbeca oro wa ndũreka ũndũ mbeca no kwera ndĩraheana na ndũreka ũndũ ndũgerie mũnyaka waku. Wandĩke *420# *420# wahinya *420# soke dure kuma box 1 nginya box 6 wadure kuma box 1 nginya box 6 soke tume ciringi 99 na wale kio kila ciringi 99 wikira okay *420# soke dure kuma box 1 nginya box 6 wadure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na wale kio wikira okay na wale kio wikira okay wetere kunengere mbeca thwakainde gatare kuneto kunengere mbeca cha mutu ethere muhotani witu twambe tumunengere mbeca na ni ngoro ndathoma SMS ganana haha uguo kwĩ mũndũ wĩtagwo Majipia kwĩ mena were ndoreti nĩ atwĩrĩra mũno. Thank you gĩthu wa koine kwĩ mena wa Kamacari nĩ atwĩrĩra mũno. Karanja tũgĩthirie tongoria ũcio nĩ Joseph Mwathithu wĩ kũrĩa mwena wa Kĩhoya asante. Johanna Waitu kwĩ mwena wa Kĩnarĩ kũrĩa kwa Edward asante sana. Vaisa wĩ kũrĩa Smek Rehabilitation Center asanteni sana nĩ tondũ wa gũkorwo wĩikarĩte mĩtambo-inĩ. Sivyo witũ wĩtagwo Kamau wa Mamu wĩ kũrĩa mwena wa Escarpment ni anaturira muno Mr. Kamau no kaya gugeithiria ageni aya na tugacokia ngatho cia manyamo nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ na arĩa othe manaturira hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tugacokia ngatho cia mwanya itarĩ gĩthimi na tũgathiĩ na mbere tũkwenderia Happy New Year 2026 na maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Ndiũ kana hihi hena mũndũ ũrakwĩra njũra twĩrorera hau ũguo nĩgetha nĩ mwaka ũkĩambĩrĩria. Hena mũndũ ũretwo
in fact he is my friend etagwo Martin akuagira boda haria machinery na hena madam we kuria thika witagwo Dr. Joy Sunrise wa Sunrise Medical Training College na ke niarauga ni aratwirorera thank you muno my mom mitambo-ini nyina atoni 101 kuria machinery hena madam ungi wi hahoretwo tabe wa let me see tabe wa Bogo etagwo tabe wa Bogo kana mama Brian Kifuika wa haria miharati na Wairimu wa Kameri ni mutumia wa Tony arajire nake Elive. Thank you very much Pastor Harris ndio kana hiye na mundu urakwira tukiambiriria mwaka ni rona ba mundu witagwa Karo akoragwa ya salonist kuria mwena wa Embu Town and then also a friend of mine then anyina wa Kithenji aya maikuria Kivwe. Kivwe is where our church is. Ngakena muno because they are watching. Also a friend of mine who is called Charity aratu watch all the way from Germany. Okay. Na a friend of mine called Leader is watching us from China. Na nire gikundi kiria ndongoragia kia Mavoya. They are all here. I may not mention them by name but they are all here following us. Ni megwe tu mai recognize. Okay. Yes. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manyama toro twarita mwe na ithuĩ thiini wa tabara ya kwibanga muno tugacokia ngatho cia manya muno no he ni kwenda urikie point yaku ire kugite horo wingi andu ni matige ku blame na Kengwire Karanja one of my stories in the year 2008 2009 a very personal story of myself. That time naruta wira ni marketing manager in one of the colleges na muturire ogikorwa ni watwikire two hand for us tondu twana twetu twaito nini. So that was 2008 yes. So twana twetu twaito nini na niye Jehova ni mwega na kwiri andathimire na twana turumanirite. My first born and second born matiganite na 1 and plus years matitiganite muno. So ciana cietu Ngai ni waturathimire they came walikuja tu wanafuatana. So na ndukariganwa I was very innocent, a very young girl. Na riu muturire ni warete maundu. This is the time now I'm thinking should I go to college? I have a B-. Nirarigwa B- nyomba igikate. You know, with all that I thank God people believed in me. Dita na imuthio nkinyagia college na nindirikanaga one day ni undu wa issues ira ru nonire avaru unless I step in nigetha mbote gutetheria muthuri wakwa nake ni agukua ni kurera ciana ino na wananie no akwarandera. You understand So ngirutaga wira ni a marketing manager na umaga by the way nterete muno na umaga ni mutheru and I was very smart. My neighbor, she became pregnant. When my neighbor became pregnant, and I'm sure she might be watching, agikorwa no agire issues cia vomiting. No atavikaga muno. And she needed a house manager. So nerire remember I also have mine nina mwiretu wakwa because I'm also working with my little kids. Ogo nerire my neighbor, what we are going to do, I'll become your house girl. Nagokonja andu marona a marketing manager, a woman with a name, a woman with a title. But niye nini niramenya kuria niracoka embutuga mwikarigiti na kia muti nike wicikiria ndambo erisaga. The one who sits at the bottom of the tree is the one who understands what happens. Thank you. You understand So ninirere wore kwa kuvana but out there pastor I must come out very strongly toni mutumia wa mutungatiri. Uririkane ni mutumia wa mutungatiri na koguo ngiuka kanitha people expect a smile. Mutumia wa mutungatiri urabatara kuvindwa njwire no menye turoragwe tukaurwa kwa ninyu ere umeka nayo aje. So with all that pressure nandu matiramenya what is happening in my house nandu matiramenya the income that we have I became the house girl. Na koguo mwiretu yake mandika 6,000 nuona nina mwiretu wakwa. So this money ire nirarivwa ni madamu naramuka kiroko 5 I'm up. Ni murugiri osuru na kiria regwangiria for breakfast. Njoke ndambie nyomba yake tonu nakwira no aina issue ya vomiting so much. Koguo ndambie nyomba riu ngiuma ngithie wira 7 nie ni mumurikiri morning kiria. Ngena tiga mwiretu wakwa ru aruge lunch akamuva. So I'll come to finish nauma wira 5.
Nĩ 6,000 nĩrarĩbwo nĩ my neighbor nĩcio ngũbũthĩra kũrĩba mwĩrĩtu wakwa. So you see the budget imeenda chini kidogo. Na thiĩre nthi ũguo knowing I am a woman with a name, nĩ mũtumia wa mũtungatĩri na andũ na kũrĩa nja, I'm still encouraging them. You understand? What I want to say is with that story, what have you done extra? Kana wewe arĩa maugaga what will people say? What have you done extra? Kana wewe arĩa gũtinda ũgĩtwĩra na mweke ndĩmorikire nĩ atĩ ũreka kuma thĩna thank you. You understand so taru rĩrĩa twathie offline tũkũragia atĩrĩrĩ mũndũ nĩwacarie nginya side hustle, wana mũndũ nĩarugaga mũthere, wana mũndũ nĩarugaga ndengu, mũndũ nĩaruragia what is needed in your area. Taru andũ maraumire gĩcagi mũrakuire marigo make mũtangĩrinda mwendie na Nairobi irigo nĩ 10. No urakuire marigo mbuti maguka kuvesana Nairobi ino. Wewe sasa ndio unapeana mandizi kwa proti yako, mamwana ni morire, mamwa ni matune vile excess. Wewe ungeweka hiyo mandizi kwa shop iko hapo karibu uziwe. Ulitoka na avocado that ni otwarako. Where are you going to take that avocado? The honest trade. Jira kugura avocado siringi 30. Thank you. Icio igana rimwe that icio ni bia sigana ni ngiri 3. So wewe ira waku ni guka, you don't see business. What I want to tell people is mundu ukimenyaga kiria muvuko wa mundu aruta wira kuringana kiria ki muvuko. Mundu okagirua ni thina wake. Mundu okagirua ni njoka cia nda yake. You understand? So every morning, look at your problems. Let your problems wake you up. And try to solve them. And then, turaumire last year, na turai na issue ya kuria Mbeere North. Tegwo? Na nuna realize, even somebody who is not affected by Mbeere North, I go kwa ina makasiriko, I go kwa rakarete by an issue in Mbeere North. And you are in Subukia, you are in Kakamega, no watu wa Mbeere North, muri nikosea, I look at you, energy yo rabudira energy yo. Nwa wenje nginya kioro. That energy you can use it. So what we want to say is when merigo yakue, what are you doing with your burdens? Then newega ni tugocoka kuri mutungatiri Jona tuko tukwira atiriri. I want you to challenge us na utwire atiriri. Mino kwi andu maturaga handu ndekaga undu wira wake ni kuga thina ni thina ni waninire ni thina ni waninire ni thina no gutiri undu ekaga about the issue. You know, on gradu ki muruga ni atiriri taru diki onogirora sometimes I tend to disagree na ndramaigaga atiriri ati anyuaga njohi ni tondu ndandikitwo wira okori atiriri besa icio hau aruta cia kunyua ri agiongerera effort no ne cia kuria. Okay, I want ndira twenda tucie na njire hana yo no agatukurikane taru ndiramuhe mbeca haha ngakuhe mbeca ndoige hinya ndwa TV no minyonyo mutianaga mbeca no ko blame ura blame you know na ndugeragia wikaraga uguo ta hinya *420 hash *420 ucoke dure kuma box 1 ginya box 6 wadura kuma box 1 ginya box 6 ucoke wikire siringi 99 na warikio kira siringi 99 wikire okay warikio ucoke wikire okay *420 hash ucoke dure kuma box 1 ginya box 6 wadura kuma box 1 ginya box ucoke wikire siringi 99 na warikio uguo wikire okay cha mutu negere mote tumunegere mbeca we mwega Nekwega. Happy New Year Ruth Jambi. Happy New Year to you too. Mwana ni urarogire mwana itu ni arogire mwaka wega. Fio. Na family yaku. Fio na makirio wako we mwega muno. Ginya muthuri kana ndigae na muthuri. Ucio reke ambia tiganwo nake. Kana part of New Year resolutions. Tono age na ugera mundu hana ate tono wakia kanya ga kunjariria mwana itu gera mundu hana atia. Akoro tudanyuaga njohi ndako ni mundu wa njohi. Ai kwatanyua njohi ucio ni mukuhotana. Wina kana? Kamwe. Wina kana kamwe? No drake date. Acha. Okay, kuma le mwatigana ucio ngiwikarite hinda rigana atia? Ta mwaka. Mwaka? No ndukia kwibanga 1 2 3 mundu mugi ni mugi. Ni mafio au ndingeremwo. Okay, sawa. Riu ri. Ni ukuhinyite *420 hash. Kou ni nguingirite. Riu wahota na mbeca cigana mwana itu ndukinjire kana ciguka na mundu.
ndehotanĩra 100,000 rĩmwe. Rĩu rĩ to mũndũ gũkwenda twagĩũke nĩgetha mũrĩ icio. No ndagagĩũke onake atarĩ. Oke orona tacio. Haya, congratulations, othi na mbere na kwĩbanga na maũndũ othe makwagĩrĩra mwaka wa 2026. Ngai akũhe favor. Amen. Asante sana Ruth. Thiĩ na mbere na kwĩbanga, asante. Aya. Okay, thank you. Tagwo Ruth Jambi ni mũhotani witũ wa mbere wa mbeca. Rĩu ũcio ena igana rĩake by the way. O hau tũkĩbangaga nĩ agĩ igana rĩake. What are you doing about the situation that you are in? No kuhinya *420# *420#. So kedure kuma box 1 nginya box 6 wekere ciringi 99 wetere mbeca njuke nguhure thimu nguri wa rĩa mbeca cigana na tucokie ngatho cia manya muno otogoro igana atiriri andu ingi muno no ko blame mara blame but they are doing nothing. What is your take about it? Look, thina wa ko blame na he handu he rugano rumbo rungenagia muno Bibilia-inĩ ngugi rwa muthuri umwe gutuikaga aikarite karia-ini miaka 38 miaka 38 for 38 years na Biblia ndiugaga mundu ucio ari na miaka 38 yaugaga ni guikara ikarite karia-ini kau miaka 38 kugwa ngikorwo mundu ucio athiete karia-ini kau ni ndwari ni condition iri ari nayo miaka 20 ari mundu ari na 58 years ucio ni mundu tahikanitie ndari na ciana ndari na kindu aturite ha riria oririo kana ni ekwenda kuhona ari ni Jesu no ngai ndarugamirie rio toro ekaria-ini. Thank you. Nona hindi ria oririo kana ni ekwenda kuhona ari ona ndaratambura Jesu no ukite haha ni anjirie kuga atia ndire na mundu riu ndirenda kuonia atiriri uria mutungatiri ekugaga kuri andu wira wao ni ku blame others aturagiaga ng'anie mama witu andu acio ni a Nairobi ndangiguteithia na reke ngwire andu aria ona megicagi Ngai ni amateithagia muno tondu matirihaga rent gicagi utakirihaga rent rihaga ana marigo na irio ciku ni urarima kindu guraga ni cukari na gitunguru ratua mugunda wanyita ni uguthi wone kawaru riu tauni turariha nyumba ciene kindu giothe waigirira kindu giothe keigirirwo kihiha gutiri kindu ra go flash uguo ni mai urafura ni mai mbeca ku ndirenda kuga atiriri kindu kia mbere mwiroreri kana mundu uria urenda guteithika utukwa umuthi egubatara kwamba gucenjia ni kindu twitaga mentality ni mindset maundu maya mothe ni mindset na tukaga atiriri ni ugutaurira mutwiroreri ngugi tondu ni ugiukire your mentality determines your realities mwiciririe waku niguo wonanagie muikarire waku. Thank you. Mentality yaku mwiciririe waku wonaga maundu atia uria wonaga maundu ni uditamainaga maundu maingi muno muturire-ini waku ta riu ugo turauga ri kuri andu mablame thirikari nie ni hakinyira handu ngiuga ni uhoro wa thirikari turiaragia uhoro wa thirikari twathi guthurana thirikari yaingira ngajia biacara ciakwa tondu reke ngwira no uture hau ugaga thirikari ino kuri andu manjirie gu complain thirikari ya Moi no muthi uyu wa makora mungetho no marahura thirikari ino na in fact metereire wengi manjie kumirumia ndirenda kuga atiriri thina ona korwo kwina challenges thiini wa wathanire wa bururi ri ti hindi wanjia maundu maya marikoragwo na nduguthira maundu maya marikoragwo mari okuo wanyita no riri we wita mundu ri niki kiu ureka mindset yaku ihana atia do you have a success mindset mugito no urakura ri tondu no urakura we ureciria atia yes ni wonaga mawega ni wonaga wega meciria-ini maku ni wonaga kuhotana ni wirathagira maundu mega kana wonaga kuhotwo wonaga uria maundu me maritu mundu ucio ndangiguteithia ona wero wa apply wero kuga acio na matingi kuya moyanire tene ndugerie acio matingi guteithia abutira mama itu ndangijethera wira riu negativity yo ni kindu gicokagia mundu thutha kuraihu muno ukerwo thi ugethe wira ucio mundu ucio na ndarihaga wega riu ukarigwo atiriri we wendaga ki ndugiandikane urihane wega ndirerire andu atiriri handu ndiraragia Nyahururu ndirera andu atiriri ati nginya gukorwo handu ha guikara mucii utari wira kaba urokage handu urutage wira handu tararihwo. I'm an example of it. I volunteered kuruta wira radio for 7 years. Thank you. Handu ha gucoka gicagi. I volunteered 4 years. Ruko haya ya. Yes. Turathire handu turari irahe mundu turatwarite airport murata witu na turai na muthuri murata wakwa witagwo Mr. Buthia twakinya na haria
bypass ka roundabout karĩa kaharĩa southern bypass harĩa Cabanas rĩ, aranjũria gabara gaka wakamenya atĩa? Ndamwĩra niĩ bara ĩno ndũrĩte mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga TV station niĩ ĩngĩ ndathiaga show very early in the morning. Akĩnjĩra he onawe thogora nĩ ũkĩrĩhĩte wa media. Rĩu he mũndũ ũkũnyona kameme ũmũthĩ ecirie ndĩrokire ira. Gwĩ kũndũ ndarurumagia ngari ũtukũ ngathi ngaroka andurare gũtirĩ na kĩ na hau ũgekĩra ngari maguta na ndũrarĩhwo hau nĩho nguonerwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkũnjĩta na hau akahe wĩra ũngĩ akanyonera hau. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩhagĩrwo thogora. No nginya ũcenjie meciria maku nĩgetha wanjie kuona potential. Ũtige kuona andũ aya no kũherithia maherithagia mũndũ ũyũ no wĩra heaga mũndũ ndarĩhaga mũndũ. Nĩgetha ũgakinya hĩndĩ ya kũrĩhwo no nginya ũgakorwo wĩrutĩire mũno makĩria. Na ta rĩu njuge rĩ, ũhoro wa gũkorwo wĩ handũ ũraroka rĩ, he stress ũkwehagĩrĩria. Tondũ gũikara nyũmba hatarĩ ũndũ ũreka nĩ dangerous. Nĩ dangerous gũkĩra gũthiĩ handũ kaga kũrĩhwo. Tondũ ũgĩthiĩ handũ ona ũtararĩhwo hena kĩndũ gĩtagwo experience na kĩndũ gĩtagwo exposure. Hera ũkarithire-inĩ gatibutha. Thank you. Thirĩ ũcio ũngĩkarĩhwo rĩ nĩ ũgaconsiderwo nĩ ũgetwo. Mangĩgatua kũrora andũ arĩa mangĩhota kũrutithania wĩra nao rĩ nĩ magakuona. Experience nĩ ũgakorwo wĩ nayo. Nĩ ũgakorwo wĩ nayo. Na nĩ ũkaugaga ta rĩu niĩ ndanjĩrĩria mawĩra maya ngũgĩheana example ĩno rĩ. Niĩ ndanjĩrĩria wĩra hĩndĩ ndatigire wĩra wa maguta. Na hĩndĩ ĩyo ngĩrutaga wĩra wa maguta nĩ ndathiaga kũndũ gũ volunteer kwarĩria macukuru. Na nĩ ndahũranaga mũno thiĩ thukuru ĩna rĩtwa inene. Na ndorio kana ndarĩhagia ndaugaga ndirarĩhia. Ndaugaga it's a way of giving back to the society. Ndio na mũheani ndarĩ onaki. Ana nginya fair wana fair na mũtungatĩri no akuire. Fair nĩ gĩthĩna. Hĩndĩ ĩyo rathiĩ ũkarĩria ciana icio ta mũna biũ rakua. Ũkarĩ kinya matama kauma. Ũkaria rũmĩ rũkauma nja. Mwacoka mauma na hau nja patron agakwĩra hey mtu wa Mungu that you are going far. We wathikĩria gĩkwĩra nĩ ũrathi kũraihu. Wa imagine we angĩkorwo ndũrahe fair nĩ manĩ ngũthi kũraihu. Ngũhũra magũrũ. It's true a walk. It's true I'll go far. It's true I'll go far. Ngũthi kũraihu. No rĩrĩ twerutagĩra ũguo nĩgetha rĩrĩ thukuru ĩngĩ ũngĩthiĩ rĩ nĩ ũkauga ona nĩ thiaga thukuru fulani. Na mangĩkahũrwo makoiga nĩ okaga. Yes. Na matikorio rĩhagwo atĩa magakũria ũgũtũrĩhia atĩa we. Njĩrĩga gũthiĩ thukuru ĩngĩ gũkũ Nairobi. Ndorio kana nĩ ngũrĩha ngĩmenya ndauga nĩ ndĩhagia gũkũ ndikũrĩhwo. Ngiuga ndirĩhagia. Na ndauga ndirĩhagia tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ brand ndakaga. Nĩ bundithagia andũ ũhoro wa kĩndũ thega personal branding. Andũ matiga gũikara ta commodity, maikara ta brand. Hĩndĩ ĩyo ra build brand. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgeragia ku attract as much as you can tondũ nĩ kwĩyendia ũreyendia. Ndathi thukuru ĩyo ndaugire atĩrĩrĩ ndirĩhagia, it's a way of giving back to the society. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire ndahe opportunity kwanza ndaheirwo kwĩ holiday. Ngĩrwo holiday rũcio mũthenya fulani holiday nĩ ũgoka warĩria irĩtu. Ngĩthiĩ ngĩmarĩria na tondũ nĩ ndamĩkaga sense. Ngiuma hau ndiarĩhirwo. No after several days report ĩrĩa sister tondũ yarĩ ya Catholic school. Report ĩrĩa sister okire akĩheo nĩ teacher on duty. Ahũrĩire thimũ akĩnjũri akĩnjĩra ndĩmũhe marĩtwa makwa mothe na ndĩharĩrie mũthenya fulani ngoka kwarĩria the whole school na nĩngakora cheki yakwa yandĩkĩtwo. Ngĩrigwo budget yauma kũ na manjĩrĩte matirĩ budget. Yes. Ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kujituma. Gwĩtũma andũ maraigua. Tiga gũikara hau ta mũndũ ũcio aikarĩte karia-inĩ mĩaka 38. Heka wĩ farafarie. Tiga kuga gũtirĩ mawĩra. Na no nginya mindset yaku yacenjia rĩ. Tagĩa na kĩndũ ũngĩka gĩa na kothi. Mũndũ wĩ kothi yake ndahũtaga. Taru andũ arĩa me macinarĩ ũraikara hau Jackson umagĩra hau Jackson ũgaikara hau no makari ũratara. Ndũnyitane na wa Mũnyĩrĩ nĩ hau. Agĩthi gwĩkĩrĩra andũ icio rĩ cia nyũmba rĩ ndũmume thutha. Yes. Ndũmũkuĩre kĩondo ndũmũkuĩre kĩmondo. Agĩkĩra bati ũguo ndũrore ũrĩa areka. Ũtegũgĩthi nake mĩeri ĩrĩ. Wona nyũmba ĩgĩakwa ndũthiĩ ndũhoe wĩra. Kaĩ mũndũ anjagia wĩra atĩa? Ndume mũndũ gwĩtwo Karanja wang'ao thutha agĩka plumbing. Ndũthiĩ ũmũrore hau no kamwĩra ngũnengererie kĩ. Ũtegũgĩthi mĩeri ĩrĩ ũmenye ũrĩa wĩra ũrutagwo. Yes. You must develop skills. No nginya ũkorwo wĩna kothi. Kuga gũtirĩ mawĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreka nĩgetha wĩra woneke tondũ no ngĩoneka ndũngĩtwo. Wagĩtwo wĩke atĩa?
Muthe angari kunjituhire wagitwo geke atia we uguthi niki watwa utakire kothi utakire kothi koguo mentality yaku ya besh icenjie. Number 2 ugie na kothi, na wagia na kothi become skillful. Tuika mundu skillful hari kiu ureka ri, be the best that there is. Ta uroguo ugu ni ati we okorwo niwe mundu ria uhigireire thiini wa undu ucio thiini wa undu ucio ati tari witura-ini gwatua gwethwo mundu gutingioneka ngitiga we ati aria angi mareheagwo mawira we gwatuika we busy ni uria ukiri mwagiriru wira-ini ucio gukindirika. Tano ni wira uria ndutaga ingikwira nie kuria guothe ndanatumwo no nginya njitwo ringi. Ni hari favor ya Ngai na ni hari kuruta wira waku na kio diligent. Biblia yugaga atiriri thiini wa ibuku ria Proverbs ni ke thimo 22 muhari wa 29 yugaga atiriri ni wona mundu ucio wikio wira-ini wake ati mundu ucio akarugama thiini akarugama mbere ya andu meigweta ndakarugama mbere ya andu tumundu o uguo. Seest thou a man diligent in his business? He will stand before great men. He will not stand before ordinary men. Ndungirugama mbere ya tumundu o uguo, urirugamaga mbere tondu mawira magitanirwo ni uritagwo. We ni uri considerwo tondu niki you are skillful. Ona juthufu ri nigethetwo njera ri nigwethetwo andu mangitaura iroto gukaga na makaremwo no menya ati netagwo to ni ataurite kingi But of course na tigo guo na kiu ataurite ndarihitwo yes actually ya kwirutira wananinire miaka iri mundu ucio agikamugweta ritwa ya kwirutira ngugireke ngwire skill na diligence no cikurute thina-ini na cigutume urianire na thamaki. Proverbs 18:16 yugaga atiriri nakio kiheo kia mundu nikimuthondekagira njira na gigatuma arugamane na atongoria. Exactly. Turakuria atiriri mwiroreri witu niki wina kio waga gucenjia 2026 gukureana 2025 mundu akaugaga atiriri tugirikia 2026 mundu akaugaga wanatungatiri komathanire mwaka ucio ndwai mwega, it was wrong prophecies, there was nothing like prophecy. No binyoruta wira wetikio tarira wicieko ri the truth is lazima onoria mundu ujitume. atiriri ngugi na pastor uria mundu atiriri ni uretha wira uriku gutire wira witagwo wira o wothe gutire wira tocio gutire wira witagwo o tariu ni ona kuria andu matwandikagira message nyie jihoirie message haha ati nitafutie kazi yoyote na mbia hakuna kazi inaitwa yoyote. Njira atiriri no ndute wira wa sales ni ri ndanendia indo ni njui gutuma njuiri ni njui gutuma njuiri ni no njike kaba deployagwo kaba wethagiro kaba utwaragwo handu urutage wira uria utathomeire kana uria utai na skills na reke ngwire na ni ngwenda kuguo tondu Dr. Joy ni aratwirorera ni gukite nginya tukothi tunini ngugi ona ite kwana ta ndira market mundu kwina kothi nginya cia mieri 3 kwina kothi ya nginya ya mieri 2 na nginya mundu arikirie standard 8 agikiganiria hau nduri na reason ya guikara mucii ni kuri kothi cietagwo artisans cirekwo cia mieri 3 ona gutuma njuiri ni githomo kiri gukine ni urabatara aiko ndabatara lakini now the problem is mundu uyu wina salon yake mutungatirie na develop na etikira kubuthira mbeca ciake na athondeka a salon that is very good. Nawe ri urenda kuthie it's your first day ni muthenya waku wa mbere wananjuire ndumenya nginya kuivaka maguta wana kugaya nduramenya but unataka jioni mundu ya gutarire 500 ati you want to take a salary home ati ni ndingetinda kwa mundu murume nugamete mundu ucio ni natuhuthira u ati mundu ucio let me tell you some of us twaumirie andu vuva mekaga counseling and here we are now to prophesy can I surprise you my husband who is watching na ni mutungatiri umuthi kuria kanitha wa Triumph Kivwe ekarire kwa mundu for 2.5 years mundu ucio mupromisete ni akumwethera one of the teachers colleges tondu ni wendete gutuika mwalimu. For your information, that is why I became a teacher as my first course. Ni ondo my husband wanted a teacher in his home tondu himself enda gutuika murutani riwangia twikire murutani gutinge korwa kwina mutungatiri so Ngai ni wa mwega but karire for 2 years
ambirire abandire kaua aumire kaua kau kambitie nginya gukethwa etereretie gatuika mwalimu and he never became. Nigwenda riri tugicokire turira tuthi break nigwenda tucokete riri there is this issue ya kuoneka twaga kugacia ni tondu wa mundu uri that's what we are going to discuss. Exactly. No riri undu mwe ekete hena riri hena ka video koneka gogo ka muthurira kirabu uguo gathiruka uguo ndu bakaiga atiri see your uncle wa murengerire CV na niko kwira kaundu ga CV ati athire gwethera wira ondirikania niko ari kaundu ga CV riu ndureke ngwe mbeca ici cia utegutinda ukigiika ni mundu korwo wira mbeca ciaku na ici ndurabatara kureana andiko yaku riu ndugeragia urahibatara kuinya *420# ucoke ndure kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na wari kiwikira ciringi 99 wikira okay *420# ucoke ndure kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 wari kiugo wikira okay na nitukwenda kuhoya tutikite tutikire hanini tu wegerie munyaka waku tugucokere njuke ngundengere mbeca wone mbeca capital ya kwambiria wira mwaka uyu maundu maku makoro memega getukire hanini tu tugucokereria tuthi na mbere na kwibanga. Kameme TV. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwigwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227# wigwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatira skize tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skize tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487#. Alright, asante sana. Na kwa stari moja kabambe tena zaidi, ndugu brother wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, DJ Junior the Hindi nimekuja kuwawishia a Merry Christmas. Christmas ni wakati na ambapo hapa basi hatutakagi kusikia sukuma wiki, ni wakati na ambapo hatutakagi kusikia kafishi, tunatakaga chapo, nyama choma, tumbukiza na kadhalika. Ina maana niko hapa basi kuwawishia a Merry Christmas and a Happy New Year. Na mujichunge mukijibamba. Asanta. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya,
no twandikire email kwitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu twanite mwena ithi thiini wa tabara ya kwibanga ngwiraga hingo ciothe nitukenaga muno hingo ciothe maita maingi nitucokagia ngatho ona gutwitikirie tukare gwaku haini mucii nitukenaga muno na tugagucokeria ngatho no turathi na mbere tukwendithia mwaka mwega wa 2026 ati Ngai ni eguturathima na Ngai ni egutuhe favor na nitugutherema no tuguturiga ha muru negerie urengeta kugeria nigetha gutigira ati no ingata ngoma itagwo thina ndingatagwo yo na guikara hau uguo ni rute wira no aruta wira thina wambie gukurara ta kwenda makende nda kunengera ha nigetha ngunengere mbeca wira thina mbere gutirorera nigetha onawe ukorwo kigeria kuingata thina urabatara kuhinya *420# *420# soke dure kuma box 1 nginya box 6 wadure kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 99 warikia ciringi 99 wikira uki *420# soke dure kuma box 1 nginya box 6 wadure kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 99 na warikia wikira ciringi 99 wikira uki na maundu maku mothe nimekoro mega muno tugacokia ngatho cia manya muno. Happy New Year. Direct ya umothe ni njaga muno ngithire ndungata icio muno tago MC Jeremia no akuria gwitu mwena wa Kimende ni aturira muno tugacokia ngatho tondenda conversation tuthiete guthi na mbere nayo ni atiriri ni njira guthie Eldoret ndirataga tabara ya kigunya kia wonjoria uku wa Kameme na yakora mwiritu a very kiritu kokani tu gabangite getagwo Monica ke gathondekete structure ke mabati makuru kure Eldoret na gacoka akoro ena metha tena ogwe hana ogwe haha ogwo riu ri niho atinangagiria mutu nona tupani tore twari twakuruga turuga ngima na tuo tene twa gicagi ni kurikana tutagwatia tari gathaburio kako na uguo riu ri metha-ini niho aratinangirie miti yake akaruga keki aruga keki ri muthenya ucio twari nake anjirie ambirie na mitu iri 20 that was back 2018 arugaga mbiru 12 ro muthenya every day tuikara hindi ya covid ni njikaraga taru na rucio ni ngamuhurira tuikaraga ngimuhurira 2020 covid ile yokire akijira yathira akijira ihi riu tha ici ri ndahota kuruga mbiru 20 na cigana 24 koguo ni double o muthenya mbiru 24 ngikikaraga back just maybe last year ngimuhurira akijira baruga mbiru ta 40 o muthenya mundu ucio ni mundu wina mbeca nyingi muno na ni create opportunities cia andikite andu nduthiri ucio agugitwaraga makeki andikite andu makiria 50 kuma orogwetha kametha tagaka na akambia kuruga keki na akambia kwendia na mabati makuru na gutie teknolojia nayo no kuruga uguo wikarite oro hau andu magituika mamillionaire oro uguo do you know gutuika food urehagwo ciringi 500 oro muthenya ukirite ngugu wa karanja wikarite hana mabuta irenda kumuraga na jo na thutire tondu we guti handu rari ha KRA guti handu rari ha ki mbeca ciroka cicio the kugura cio no muthenya Terekeja be guhe mbeca nigetha bitikie mbeca ciehona he mundu mwa nigetha wone *420# *420# ucoke dure kuma box 1 nginya box 6 wadura kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 99 wari kwikira ciringi 99 wikira ukim ndenda kuhena mbeca to ni ngwirire na ndenda ngwira ngukuhe to ni ngwirire *420# ucoke dure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 chambo tunagira muhotani we mwega ni kwega muno ona ni ndina uru horo waku ndina uru ni riu ri ndagweta na ihenya tondu ni kuingite kure wa *420# ni ngurigirite riu ri wahota na mbeca cigana tukiambiria mwaka uyu ngiri 120 ure cia nyanjitie mwaka na munyaka atia we mwaka waku ndwakiumira ndugukiambia kabiacara kana wiki ora wika nigetha maundu maku matuki mako makiagirira nima wina family kana ni hindi urametha mwaka uyu ni ngumetha riu na mwaka uria wanjia wega riu no ni uri kananja ni uragia kananja ya kihiko no ngari tugugetha ndingiaga keo wina kana kenjai koguo we ndunyotaga ni wibangaga aca ndingitikira kunyitwo ni kamurimu karia tiga kururia atia gutetera waganu sawa congratulations thank you
guys, star 420 hash yo rangirigana kere twendi buko star 420 hash okendire kuba box wa nginya box 6 wikire ciringi 99 wari kyo kire ciringi 99 wikire okay star 420 hash soke wikire ciringi 99 wari kyo wikire okay. In the Bible there is a story which is given about four lepers. Ate maikitio jai tura tonde marwarite murimo wa mandu matingia karanirie nandu makirana atiriri twacoka kuria no tukukua tungikaramba no atugukua tungitonya kambi aria kwina possibility mavota gutuvonokia in fact biga matuhonokia tugiture muoyo na maturaga ri tumora gukua. So we want to encourage you to kwire atiriri oaga gucenjia mwako uyu ndwicenjia na tukwire atiri miaka yaku ndirathi ekoro ina miaka 45 riu theici wina 46 na miaka yaku ya hinya ore nguruta wira rathi thirite by the way. And by the way Karanja wanokaroria nginya kirikanio tondu another problem tukoragwo twinayo ni ya vindio urageria muno no urasukuma muno na ura start from variant the uragwa njarari cia andu mabana atia ni undu kwina andu very judgmental kwina andu mauridagia mundu vinya muno. You understand eh? So tariwo kona mwire tutoi tugwetire witagwa miri nyina wa Jesu riria agirenda atangia avotire go explainira mundu tondu. Let me ask you honestly, taruria ka blessing gaku aukite kakina kwira she is pregnant and no man is involved. Nobody, I mean, no rekoyo wena kiongo gitai kiega who can accept such a thing. You understand eh? I mean, ngonge muringa ruvyo kamwikia njoka mwira come back and tell me the man responsible. So Maria tonone wamenyire it and happened through the power of the Holy Spirit. Athire njarari cia Elizabeth tondu wana Elizabeth akuite a miraculous pregnancy. Ai mwikaruwe vintenene muno ataina mwana. Koguo kugia kwake kwanda ya John the Baptist, it was a miracle. Koguo athire kwi mundu who can understand that we have miracles. Luwe nawe problem yaku ni riri, the people you are going with ni andu mwina sione kimwe, ni andu mwina iroto imwe, kana ni mundu urakuona umete na vuke barua gya kuvura nguo. Ni eri andu these days you don't need twanginya andu mamenyage the work that you do. Karanja mundu arauma gwake atherete na kitenge ta giki ni nakio na athiete mamafua athiete mamafua akinya agacenjia nguo akuite tuguo twake twa kuvura nguo akathia akaruta kitenge na akaruta iratu ciake cia konkong akavura nguo cia kinya 5 akaruta nguo iria ina mai akaviva wega agekira kamuvukori agacokia kitenge giake agacoka mucita mundu wauma wa visi. Let me tell you, ungitura ugite what will people say? What will people say? Taruni mbirigete gusema nina mundu thoko Embu ukenegwa mundu amburia anganuka gathoko. I mean, what kind of a question is this? What kind of a question? Now that ningora gwambe karete gitigi gia TV teguo, does it mean we don't eat? Does it mean no do pressure siando bekare musie nyamberie gweka online buying teguo which is very expensive. Thank you. Nigetha after like 1 year kamuthithu gakwa ni kathiru pastor mambererie kuga urimu uri arai naguo wa kuguraga indo online tondu the same people makuvere pressure. Si wewe tunakuonanga kwa radio nunua chai kwani pressure urabewa ni andu are you sure no kumi sustain? Ngari uragurire ni pressure si andu are you sure no kumi sustain? Mutumi ucio urabikirie ni pressure ya guka gicagi ukaurua kana na thigo kweno wa uka wewe ngai are you sure you are going to sustain? Number 2 or 4 kiuria ni atiriri tondu muno atumia tukwa twina challenge pastor ya gutinda tukiuga ni athuri yetu matu affectaga teguo we didn't say that after kwa mutumia kiuga tiga kona gurirwe ni ng'ombe ya mundu yava ni ngimbere muno. Now is okay, your husband is a cow, we agree tonu we wikaraga nake, but let us see the human in you. Ona kiuria atiriri assume atiriri utuka utakua ni athiaga ogeni. Exactly. Assume that man is not here, exactly. Or that wife is not so here. Does it mean don't survive? Does it mean don't survive? So kungikorwa muthuri undai akiri we as a woman now kungikorwa ni uma muthuri undai akiri akiri ciaku we wikete ate tuone akiri ciaku reingika
blame game. Ndionia kairetu karanyitire mutiriu karahe mbeca. Exactly. Nyite muru. Ndo sario wenda kuthie kunyita gitango nyite kanowe kanonyite shaka. Kanori mwaki. Kana another time my daughter arambira gatiriri. My daughter wizu arambira gati. Mam, sasa mimi ile challenge nataka ni ya kukimbizana na gari. Ati ruwete ke ati ngari speed muno wanake ati avie speed hiyo ati avitokenga. But people are making money. Look for something you can do. Ikideta ruto tirauga makanitha ni biashara. Start yours. Ndwambiririe kanitha. You start your church. Tinga goka social media ati andu mewira anga makanitha anga ni biashara. Why don't you just start yours? Urarirwa ni thina gicagi na vau venyu vai na gatuka ka bingirwo wa last year. Fungua ringa ndarama oge yaku ya thatu tware ngari yo twire kana ukumitwara. Just do something. So it's a challenge. Kwena anduriri, I want us to address andu mesiriti atiriri. There are those people mesiriti atiriri atijagete go succeed ni tondu ngania witu ndadeithirie ngania witu no everybody ageria go shift thina kuri mundu uri ungi mundu ucio ndambitwo aguteithie. By the way, your brother, you are utiri kirathimo yaku yetiri na andu acio. Go and work. No mehe na kathina kage tuko twinako twethanaga inu heno rata utwikaga ukagora rata ni tondu we have the same problem. We become friends. Nigetha tukiranaga atiriri mathina na nikionaga onongera andora mathi akumira kambiri ni andu ara mena thina umwe riu marenda kumanirie makege mundu ucio ndangituteithia mundu ucio kiugo mutiganaga nake uguo. Andu acio mareciria ungimera ati mundu ati ariga atiri njagite gu succeed tondu nganie witu ndandeithirie. Nienda kwira andu ara maratwirorera atiriri. Some of us, pastor, we come from very, very big families. Tumete misie minene. We don't just come from gwetu anaku kwi andu arathime na gwetu kwi andu ngai atugiritie. But now the problem is angoyo wosire CV yaku akithie nayo na pastor atwiria na karugano. Uyu aneani yake na karugano. Koguo ni aramjua te karugano kego ko na gismairo. Riu you uncle kana your brother number 1 kidi tutina ciana tuonde. Taru right now Rocio kana Tuesday I mean kidi wa mundu ndagakorwa agitwara ciana ciake cukuru. So tondu wa mundu agakorwa agitwara ciana ciake cukuru we you tondu mundu uyu aracaritie mbeca cia gutwara ciana ciake. Wewe umetafuta nini? Nuramenya anakava kugaga atiriri ni muguru mavuku na ngagura uniform riu ndethia na cia socks. Sasa wewe umetulia tondu wina brother yaku na brother yaku kaya riskire guka Nairobi aku anajua mtu brother ucio guti mundu amenyete agioka njua kari agioka akiruta wira wori arutire ngai yake mwigwira nda. Riu nienda gukwira atiriri your brother athukumagira muka na ciana. Your uncle ai Nairobi kuthukumira muka na ciana. Riu nawe ukire uthukumire mutumia waku na ciana. Na we umathe whatever you can be able to give them. Otherwise ungetinda wirorerete andu magaukaga thiguku magakugurira njovi magakugurira raa iria ciengi ugacoka ugatigwa bado when you are struggling. The story of CV, what happened? Muiritu mwe anaire anko yake CV agicoka tauni agithi nayo akamwethere wira na amunengera CV ri in fact anko yake akinya tauni akimuhurira thimu akimwira ona CV iria uraneire ri nirorire no undumire online he mundu njititie ndimutumire agikiuga ni sawa. After riu ni Dithemba eno engiri wira ndukirwo oneka magigiuka gicagi ankona muiritu akimwira atiriri ona CV yaku ri ni ndumeire andu maigana ona ai njetereire response kairitu gakira anko ona ndiatumire no ankoraga ni atume ko ni kumuhenagia we arenda kumuhinga maitho kumwira ni ndumeire andu maigana ona atirigetha ndakamude akumuhe hopes. Yes no nake akaga ona ndiatumire ndenda kuga atiriri mundu ucio ringi we ureciria ati ni akuite ndagwiciragia andu mena mirigo mingi andu mena maundu maingi makuite ngugi koguo wona mundu tatarakuo ndu waku na murigo tiga kumumena
no hari andu mataragia no hari andu mataragia in fact ona ungikomba mundu mbeca age gugukombera ndukae kumu blame tiga kuga ati ndure kuri andu mekagira nginya mushara wa mundu mathabu ati arihagwo tariki cigana tariu mushara wa December ri ni hindi uroka thaa ici ki ni mweri 5 koguo ri ona eheria nyumba ngiri cigana ona eheria koguo no nginya korwo ni aratigwo na ngiri 10 uguo ugakomba 5 mundu ucio angikwira ndari ukuga ni arega tondu we urekira mathabu urekira mushara wa mundu uri ungi mathabu ucio ni undu risk muno tondu ndungitura udipendaga na andu ari angi o mundu hindi ria mundu aciarirwo na muthikiririe wega hindi ria waciarirwo no kiumanda ya mamu anyu alright how niho wanjirie ku develop kindu itaga independence tondu na mwana wa thiku igiri ngugi ona ngene oro nyondo aigirio kanua ndungi force mwana ucio kumeria iria ririonga ndungi mu force koguo kumeria iria kwa mwana ucio ni responsibility yake yes ndungitindika iria riria ameria na kindu arumite na kindu ati nigetha amerie cha koguo responsibility yanjagia umanda ya mamu anyu na no nginya tu take responsible njitikiria ngugi njuge maundu matatu tondu ndiramenya nkurikia turarikia mundu egubatara na tondu ni hari maundu maria we ungika ta mundu no wega kuga atiriri we uratwirwa muthenya wa muthiri apart from maundu maria mothe ungika na kio giaku na maundu maria mangi ungika ri ni urabatara kindu tuta kirathimo kia Ngai yes ngugi guka haha it takes the grace of God o mundu ni arabatara kirathimo kia na kirathimo kia Ngai giukaga atia kirathimo kia Ngai giukaga na gwathikira uge wa Ngai hatire njirengi ndungigonya Ngai guoko ati arekererie kirie nakio na nikio igwa andu aingi makiuga Mungu nataka kuona mkono wako ndenda kuona guoko gwaku tondu andu ni moi guoko kwa Ngai guka na kanyamu riu andu menda kuona guoko tondu guka na ki na kanyamu no nigetha winyitire kirathimo kia Ngai no nginya wathikire uge wa Ngai na Isaya 1 kuma muhari wa 19 yugaga atiriri mungijigwa na munjathikire ni muririaga indo iria njega cia thi koguo kirathimo kia Ngai gitwikaga attracted ni gwathikira Ngai arauga atia Ngai arauga njikiona nona dige haramu alright dige okora njike ndute wira nakio dige maheni tondu kuri andu mathukumaga na maheni ati urenda kuonia your boss ni uraruta wira hindi iri ho ehera ukehera wira ini ucio watu amenya ni aroka ukanjia gwitu uria wi busy umenye kwi Ngai njiraga andu aria nginya mandikitwo wira wa kwandikwo tarutaga wira ta Ngai tari we supervisor waku ona Galatians yuga atiriri mutikana heneke Ngai ndanyururagio kiria mundu ahanda nikio agethaga exactly no kio kagetha ni hari kindu kiu gitagwo kirathimo kia Ngai na kirathimo kiu kia Ngai giukaga ni guikara uria Ngai endete number 2 angikorwo wina muciari tia muciari ucio gogo akaranja ni hari kirathimo giukaga gia keri kirekagiririo ni muciari na kiu Ngai ahete muciari agakirekagiriria na giukaga na maundu meri gwathika na gutia ni Efeso Ephesians 6 yugaga atiriri athikagira aciari anyu matei ni hari gwathika ni kwa mundu ni kwa tariu mwana gutire mwana wi woni wake mundu munini ndangihota kwaga gwathika tondu no nginya ki uria rero no tariu ngugi we wagimarari utigagirwo gitio wiritwo utie muciari ona kireganaga no gwa arauga wike uguo na njira ya gitio ona that parent weka maundu macio ri he maundu meri monekaga number 1 ni iheagwo matuko maingi ma guikara guku thi alright na maundu maku ni mathiaga wega kuri andu aingi muno me guku tauni maikarirwo ni muturire makahingicithano ni mathabu na maundu maingi makahingicana niki ni undu wa kwaga gutia aciari ao mananegenera kuria gicagi wewe guku tauni no makukumbaga uraria ona hiki nio maria mbeca cia kuria nyukwa ndari aria nguku yes na muciari waku no maia baga araria ndari na gia kuria gicagi ndari baga ni ngatio araria ni kumia mieu no me waragwa no menye riu nginya muciari kuma mieu ni gwati munene muno wi guku we na he undu ureka tikuga ati muciari waku ni responsibility yaku no kumurora ni part of honoring yes
tondu ninge ndungikiuga ati muciari agikare ugu ati ni akarorwo ni ciana no we wita mwana na we no hoti kurora muciari waku ni part ino yo na muciari waku angikorwo e mutongu we na responsibility ya gutuika kirathimo kuri we ona koguo ri matuko maku ni maingihaga number 2 maundu maku magathie wega kuri andu basically maundu mao diru ciao citigwaga tondu hena mundu uraria kiugo hena muciari urathie ukaria kiugo giga gukinyira kuri ori ona maundu ona andu maracamanetie maguciririre Ngai agoka agategura mitego yo yothe tondu he kiugo kiario ni mundu aderegeteire authority ya kurathima number 3 kindu kiria kingi mundu kirathimo kiria kingi mundu ni kindu gitagwo the favor of men ngoge gwitikirika ukifatara na reke reverenti hari kirathimo kia Ngai tariu ri he mundu gwitwo Jakubu ri aheo kirathimo ni ithe ri ndui ni akiire kirathimo kia Esau athi kuri athire ri aturaga onaga mathina no mathina macionaga ni undu wa kuhingica ithe agithi kwira Labani akiruta wira miaka 20 mishara yake aturaga icenjagio kuhenio ni mundu gwitwo Labani tondu he kindu atari ndaumite mucii na wega akiria thina ona hindire amanejire gushoti change Labani na akigia no tonga munene muno agicoka akiuga ni ndakigia na indoi ndathi ku make peace na my brother agicoka ri niguo acamania na muraika na arwa bara na muraika utuko mugima na arera muraika ki ndigukurekereria nginya undathime koguo ena indo ena utonga wa kuoneka no ni aramenya he kindu atari ndari na kirathimo kia Ngai na hindi niguo muraika amuririe we witagwo ati akiuga njitagwo Jakubu kuma umuthi we uritagwo Israeli na Ngai akimurathima in fact ritwa Israeli rimaanishaga ati ni ang'eng'anite na Ngai na akahotana mundu ucio akirathimwo Israeli na Jakubu agituhe the 12 tribes of Israel ndenda kuga atiriri gutire kindu kiega ta kirathimo kia Ngai tondu no ukorwo wina maundu maingi ma kuonekana no ukorwo wina ma apartment no ukorwo wina makari manene no nduri na kirathimo kia Ngai kirathimo kia Ngai no kio gitaumagwo thutha ni kieha na ni gitongagia mundu no ukorwo wina indo no ndukomaga ngugi no ukorwo wina indo na ngari nene nginya Ahmad no ungiona nginya gatuthi gagubuatite ukiinuka uthiaga kuri uteguthiaga tondu indo cio wikaraga nacio na guoya hena thayu utari no kirathimo kia Ngai kiu gitongagia mundu na tigitiumagwo thutha ni kia kuga ni urabatara kindu gitagwo kirathimo kia Ngai utarikaraga na ituanda utarikaraga na wasiwasi utarikaraga ukienda kumenya andu marauga atia no wanyona uthiaga ugicenjagia ngari ati uria ukire nayo tiyo kuma nayo ni guoya ni wasiwasi kirathimo kia Ngai nikio urabatara na kirathimo kia muciari thirdly ni urabatara the favor of men Jesus in Luke 2:52 yugaga atiriri ati nake Jesu agikura akinenehaga akiendagwo ni Ngai ona andu othe githongo kiugaga atiriri with favor na Ngai na andu akurire na kwendeka ni Ngai na andu ngugi wa karanja ni urabatara kwendeka ni andu toria wendekete nginya thiini wa social media ati he mundu etagiriraga video gaku gakiingira uguo akaingirania nako kuu ni kwendeka ni andu ni hari kwendeka ni andu he mundu wagaga wira ni kwaga kwendeka ni andu he mundu waga interview ti ati tondu rai na maratathi no aingirire interview aga kwendeka ni andu he mundu imagwo wira ti ati ndangiruta wira uria ukuheanagwo no aingirire handu aga kwendeka na gutiri kindu costire muturire-ini wa mundu ta kindu twitaga rejection na ningi kuhoera mutwiroreri no uri uratuthikiriria muthenya wa utuko wa umuthi Ngai akuhe gwitikirika mwaka uyu gwitikirika gutumaga tugaga favor is more rewarding than labor gwitikirika gutumaga mundu endeke ono tari na kiria kirabatarania ukaigua ati uyu maratathi make matirakinyanira no ni tumuhe wira nitukumubundithia andu maka get out of their way nigetha maguteithie tondu ni makwenda ni ngugi ndirahoya kwendeka mwaka uyu ati taru ni nyendekete ngoka show ya mbere ya mwaka kamemeti ni Ngai kuu ni kwendeka tondu kuri andu ogikungira kuri andu mena ma doctorate na ni mokaga na magaikara hana matinetwo ni kuu ni kuo gwitagwo gwitikirika
ati Ngai agatuma njitikirike ngetwo ithe wa Viki tiende tondu ni ndi micare ya mikari muno kana kugonya aca no nĩ tha cia Ngai kũrĩ andũ mena indo nyingĩ na no maretikia Ngai nĩ makagĩa ciana 20 years down the line in their marriage ti ũndũ njĩkĩte Ngai nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka atĩ no wohoe atĩ nĩ ũhũragĩrwo thimũ nĩ kambuni fulani ĩgakwĩra nĩwe tũrenda ũke warĩrie staff waitu mũndũ agakũhũrĩra thimũ kaga niĩ nĩ ndĩrenda warĩrie mwana wakwa niĩ nĩ ndĩrenda ũke ũtuĩke counseling ta family niĩ nĩ ndĩrenda twarĩrie ta couple kũu nĩ gwĩtĩkĩrĩka tondũ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũndũ ana frontwo mũtumia akauga ũyũ niĩ ndangĩnjĩka counseling exactly kama ni huyu siendi kama ni huyu siendi gwĩtĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma andũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ committee in the boardroom gukirorwo service providers gugatuĩka Ngugi wa Karanja niwe MC wa igongona rĩrĩ nĩ ũgakorwo na igongona na hĩndĩ ĩyo gwĩkĩrĩtwo ma MC mangĩ moĩkaine mũno nowe ũgathurwo atĩ we nĩwe ũgakorwo igongona-inĩ rĩu kũu nĩkuo gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ na nĩtũrabatara don't be careless about people ikarania wega na andũ nĩ harĩ gwĩtĩkĩrĩka na andũ na gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ gũthiaga kumaga kwĩ Ngai na ũrĩa ũikaranagia na andũ na mbere tuite kwĩ pastor Alice na mjĩtĩkĩrie ngũrikania atĩ twĩna mbeca tũrakũnengera haha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene we gwĩtĩkĩra kwĩ thimũ yaku hihinye *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 99 warĩkio gwĩkĩra ũkĩwĩ hau na nĩraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩkwenda tũwikie mbere mwaka wa 2026 nĩgetha ũkĩambĩrĩria wambĩrĩria na ngia igũrũ hihinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 99 na warĩkio wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩra ũkĩ na hatarĩ ndũtanganja nĩtũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene Pastor Alice. Yes. You know, sometimes no naga we are so lazy. I don't mind embrace it. You know, I'm still harĩ. I'm doing nothing, but I want to succeed. Yes. Gutiro ndireka about the situation. Wĩra wakwa nĩ gũikara ngĩbrĩ na gutiro ndireka. No naga sometimes nĩ mokora atĩ ona ko Ngai atua kũrathima agĩkũrathima kĩ. That's where we are. Na nĩ tũrĩ tondũ rĩu umenya no karoria kĩrĩkanĩro rĩ Musa na nĩ Ngai wa mwĩtĩte na akĩmwĩra nĩ mbĩguĩte kĩrĩro gĩa Isiraeli nĩ Ngai wa mwĩra but rĩrĩa mambĩrĩrie thabarĩ ya kũthiĩ kwa Farao amũririe what do you have it was God's mission but what do you have rĩrĩa Hana athiĩre hekarũ mũthenya ũrĩa Ngai amũtũmanĩre agĩkora Eli eciragia Ana kaĩ mũrĩu akĩmũria nĩ kũnyuire tene ũguo nĩkĩ akĩmwĩra tĩ kũnyua nyuĩte nĩ ruo rũra rwĩ ngoro yakwa Eli amwĩrire kiugo ũracaria Ngai nĩ athiĩ akũve it took responsibility ya Hana kuma bau athionane na mũthuri wake nĩgetha agĩe mwana Kuo no nginya mangĩonanire mwana ũcio ndangĩaũkire nĩ kiugo kĩa Eli no nginya angĩathiĩre kwĩ mũthuri wake monane nake nĩgetha agĩe mwana nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ we have what we call the making process gwĩ process ya kũthondekwa gwĩ process ya kutayarishwa nĩyo process ĩrĩa many of us we don't want to go through mũndũ gwĩtwo tĩ Daudi nĩ twendaga kũmũkumia mũno nĩ ũndũ wa kũraga Goliath lakini ũndũ ũmwe andũ mabatie mamenye nĩ atĩrĩrĩ Daudi ndambĩrĩrie na kũraga Goliath atanoka kũraga Daudi ataona ũraga Goliath kwaĩ na nduva amenyanire nayo ĩkĩenda kũrĩa mbũri ciethe kwaĩ na mũrũthi wendaga kũrĩa mbũri ciethe you understand koguo rĩrĩa aũkire kũretera amũrũ wa nyina irio kĩbarori agĩũka akiuga Mũfilisti ũyũ actually amwĩtire the uncircumcised Philistine ũyũ ũraruma Ngai wakwa nitaonana na yeye Saũlũ akĩmwĩta akĩmwĩra ka mũndũ embu ndĩngĩakwĩrore tũngĩetana kabisa akĩmwĩra we mũndũ ũyũ ndũngĩbota kũrũa nake tondũ ambĩrĩrie gũtrainwa mbara gaika mũndũ nake Daudi akĩririkana wanani na ambĩrĩrie gwĩtraini mbara nĩka mũndũ kanini nĩrĩo naũragire nduva na ngĩũraga mũrũthi koguo niĩ na ambĩrĩrie mbara nĩ mũnini nake akĩambia mbara aĩ mũnini tiga cionane
We have what we call the making process. Tongi ukava tuambiririe niraririkanaga another day ngai arandirikanirie kaundu gekikire 2008. 2008 ne KU ngika warimu. Ngikorwa nina kombire ngiri igiri cia mundu. Na to be honest and sincere pastor, ni kwa naremirwo ni kuriba I didn't have. Honestly I didn't have. And so nyina wa mundu uyu ni werirwe ni twakombire mbeca cia muvisi na ni twaregire gwika atia ni twaremirwo kuriba. Angikorwo wanathie njira ya Meru ni wisi bandu vetagwa Kivwe na Kivwe by junction nyitete main ne kathia Kithimu. Mami ucio anthomere vau junction ire ngirira for 30 minutes na ndainda hakuwa na huruma. The more I cried, the more she insulted me. I really cried. Atigiri ambira ni twamurekera mbeca icio but mutigakinye kwa ciana cietu. That was okay. Tondu ai muvese na nike wa muthomithitie. That was 2008. This year on Sunday, last Sunday. That Sunday was 28th. Tegwa? The same junction. Karanja. Mwanake aukire aimurie proper. The same junction. Aimurie seriously. Agioka akembera mutungatiri ni kwega muno. Ni atia ni kwega. Akembera don't ignore me because I'm drunk. I know I'm drunk. Akembera arenda kumvoera. I did not ignore his prayer. He said a prayer and was a very sober prayer. Avoire voya akiuga theremia mutungatiri uyu. Na kiria kionde aneririria ngorori yake mwathani uromuva. You understand? Ni the same junction. Bara narumirwe ni kwaga. Mwanake uyu arikia kundathima na kumvoera akinambira riu nimendaga atiri mutungatiri ombe indo ino igiri ongurire mutu wa ngano wa thiguku na ongurire maguta. I never hesitated. Nerire my daughter osadimo bibaria mugurire mutu no mugurire maguta. The same junction where I was insulted for lack is the same junction I became a blessing. Process of making. Gwaga kuthie na nguo igire kuthie na kiratu kimwe nginya gikathira. It was a process of making. You understand? Now that is what Karanja many people don't want to have. Totirenda ka process gaka mutungatiri arauga anendia maguta. You know we want to see him now with a company. We want to see this big man with a company driving himself here. But we don't want to ask him, before you made that company, what were you? Some of us, andu mutu wana aguku na mataito mama mwendete gutwigirira mumenye twambitie bandu basoku muno mugakuroria the journey that we have taken. So in 2026, can you embrace the making process? Ambiriria somewhere. Just start from somewhere. Na were in fact na were on drama tura nyumba, you know, if you are housewife I mean igana kurani wira wa cabbage baunja igana kurani wira wa sukuma. I'm telling you, some of us, if kongi korwa tenda siangai, we would not be where we are. Kogu ningenda kwira andu maratwirorera atiriri 2026 tonuru nembese already andu ni ambi kuthie nginyogore kurathirwa nundu wa mwaka. You know abanja nuarere nibo vai gutukanirwa kwingi muno. Abanja nuarere vai gutukanirwa ankanataka kuwekelea sandaka, ankanataka kuwekelea mbegu na ni sawa na sina shida na hiyo, lakini wacha nikwambie, before uwekelee mbegu wekelea akili. Niguo onogehoera ukinyire wekelea akili. Mwanake waumete kwethe ai no tonga mwingi muno no ngomake ya akili. The Bible says that God brought him back to his senses. No utonga inaguo. No akili sia empeke atia sia endio. So before you do whatever you want to do, na wanatu by the way, nwaturaboera mwaka, nwatu kuwigirira, nwatu kuigira sandaka sia mwaka by the way. We will still do it, but let me tell you, ndukaigirire sandaka okina thie toro. Nyodi urute wira. Odiruo karute wira nigetha wone that divine favor. You understand? Joseph
arĩkia kũthiĩ prison kuma kwendua nĩ ya mũrũ wa ng'ina. And that is why I tell people, how do you trust your family yet you know Joseph was sold by brothers? Nĩ ndũ ĩgĩtũmaga ũtinde ũkĩrakara mũrũ wa nyũkwa na mwarũ wa nyũkwa makũmena, and you can see it practically. Mwana undu wengi karanja na pastor ningeenda mundarĩrie ni atiriri riria Jesu abecanirwe nigetha auragwe, where were the 5,000 men that he fed? Good, abonyitirire hau niho tugucokeria mari kwacio nginya cio njire ciothe honagia tumu mari kumagiriria. That's why people will not always stand with you. Haya kitombe twene mbeca haha we tau ne nguheana mbeca urio hau o ngikwiraga gugeria hau reke heana ingi *420# *420# soke uthire kuma box 1 nginya box 6 uthire kuma box 1 nginya box 6 utoke wikire ciringi 99 kwina mũndũ tuku wikiri ũguo na nĩ tũranengera mbeca etagwo Ruse Kawira. Ruse, yes, we mwega? ndimwega biũ. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Aembu. Aembu. Rĩu nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa *420#? Nĩ ngũingĩrĩte na ngathaka. Rĩu wahotana mbeca cigana mwaka ũkĩambĩrĩria? 500. Hey, congratulations. Maũndũ maku matiakĩagĩra mwaka ũkĩambĩrĩria? Mama gĩte ndirĩ ndahutia mbia ta icio kuma rĩrĩa ndaciarirwo. No thank you. We maũndũ maku we mwaka we wĩke maũndũ tũikie mbere. Niĩ ndĩ mbere mũno, ndiũ kana he mũndũ ũngĩnginyĩra. Asante sana. Thank you Ruse Kawira nĩ mũhutani witũ wa mbeca. Ahotana mbeca ro haho weka mũtaratara ũcio ndĩraikara ngĩkwĩraga ahinya *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 99 eka ũguo ahotana mbeca. Nĩ ndigĩte mũhotani ũngĩ tũtanarĩkĩrĩria nigetha tũke tũrĩkĩrithwo akaida gatarĩ kũnene *420# no thĩinĩ wa screen yaku nĩ wĩigĩrwo mũtaratara ũcio nigetha ũkorwo ũkĩingĩra hau ũguo. Tũraiga atĩrĩrĩ ũndũ mũndĩkĩtie kũ realize about life, you know, you can do even more than 5 jobs ũngĩenda. Urute mawĩra maingĩ mũno, no ko nĩ ũrĩmaga, no ko nĩ ũthiaga wĩra, no ko nĩ ũrĩ evening classes, na no hote kũmultitask na urute mawĩra maingĩ mũno, no tonge, no ko nĩ wĩigĩte ka M-Pesa, no ũgũre boda wandĩkane, you know, nĩ ona andũ tũrabatara kuma rĩrĩ njĩra cia gũkirĩtio tonga nĩ tũgũbatara kuongerera. Na itanario ũhoro wa tondũ ĩtagwo capacity, ku develop capacity. Hena mũthuri ũratwĩrorera aranjĩra etagwo Macharia, ekaga wiring kũrĩa gwitũ machinery, wiring ma nyũmba. Macharia thengio mũno nĩ kwĩrorera na nĩ arandutĩire wĩra mwega mũno. Ngai akũrathime mũno Macharia, na ndiriganĩirwo nĩwe, no ngũgũcerera na mũndũ nĩ ũkũrĩhwo. Macharia nĩ ũkũrĩhwo nĩ ngũgwĩtĩria mbeca. Na mũthuri wĩtagwo Gĩthuka wa Bize B harĩa Mĩharatĩ. Ngai wa mwa marathime mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ũraruta wĩra kuona andũ marakũnyitĩrĩra ngũgĩ. Atĩ andũ acio no ũtarĩ hau nĩ marakũrutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo ndĩramaririkana na ngakiuga Ngai wa mwa marathime. Amen. Turauga atĩrĩrĩ atĩ tiga gũkwama handũ hamwe. Atĩ niĩ kuma rĩrĩa ndabutirwo wĩra kũrĩa gwakĩrĩa atĩ ndathomeire kĩna mawĩra nĩ magire mũno. Ũtũre hau ũrĩraga atĩ mawĩra nĩ magire na hena maũndũ mangĩ ũngĩka. Mũtungatĩri agweta karũgano kangenia mũno. Mũndũ wĩtagwo Daudi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire thĩna kũrĩa Paris, mũthamaki Aribel kana akararia Ngai ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, Ngai amũrega rĩ, anjirie kũgĩaga anjirie kũgũrũkaga. Na hĩndĩ Samueli Ngai atũmire Samueli athiĩ agaitĩrĩrie mũthamaki wa kerĩ maguta wa Isiraeli nĩwe Daudi rĩ, roho wa Ngai akĩeherera Daudi. Hau nĩho anjirie kũgũrũka. Saũlũ akĩanjia kũgũrũka. Anjia kũgũrũka rĩ, kamĩtĩ yake officials rĩ magĩikara thĩ nĩgetha methe solution. Mũndũ makiuga atĩrĩrĩ, tũngĩona mũndũ ũngĩthaka ngita wega rĩ, no athakĩre mũthamaki, na tondũ music nĩ therapeutic rĩ, mũthamaki no acokwo nĩ hakiri ciake rĩngĩ, nĩ meciria make no magĩre. Mũthuri ũmwe warĩ hau akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ kamwana ka Jesse na nĩ koĩ gũthaka ngita, na toguo wiki ĩkoragwo thĩinĩ wa 1 Samuel 16. 1 Samuel 16 kuma mwari wa 16 gũthi nginya na kũrĩ 18. Nĩ njũĩ mwanake wa Jesse ũĩ kũhũra ũthakaga ngita wega, na toguo wiki mwanake ũcio rĩ nĩ warrior, nĩ mũrũi mbara. Alright? Na toguo nĩoĩ kwaria wega. Akĩheana CV ya Daudi
na CV ĩyo nĩ yatũmire Daudi agatuĩka mũthamaki tondũ gũtiarĩ Goliath igĩrĩ cingĩabatire kũũragwo. Gita ya mũtwarire Paris na ndĩngĩamũigire kũu tondũ mũthamaki agũrũkũ kwori ndarĩ wĩra. You see? Koguo rĩ he mũndũ ũkoragwo na gaskiru kamwe atĩ wĩra wakwa yathira nĩ athira. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki athia akaigua wega rĩ Daudi nĩ amenyire ngũruta kĩheo kĩu kĩngĩ gĩakwa ndĩ nakĩo. Weapon ĩyo ĩngĩ yakwa rĩ nĩ the warrior in me. Aigua kwĩna Goliath agĩthia akĩmũraga. Number 1 akĩheo tonga, akĩheo mũtumia, agĩtuĩka son in law wa mũthamaki. Na family yao ĩkĩehererio magoti. Koguo ũtonga wake nduokire nĩ ngita, ũtonga wake wokire kũraga Goliath. No gũtiarĩ ningĩ na Goliath igĩrĩ cioragagwo. Goliath yarĩ o ĩmwe. Koguo no nginya tena angĩathire thĩinĩ wa kĩarore nĩkĩ kĩngĩingĩka. Na hau nĩho rĩu the leadership in the leader in him yaumĩrire. Na agĩũka agĩtuĩka mũthamaki. Kũrĩa andũ maraikara handũ nĩ ũndũ wa gaskiru kamwe tu wĩnako. Ngũgĩnie nĩ hakinyire handũ ngĩrora ngĩona mawĩra maya ndutaga rĩ haha no thirĩre. Ngĩrigwo nĩkĩ kĩngĩingĩka. Ngĩona nĩngĩ cancelaga andũ no rĩu wĩra ũyũ wa cancelling rĩ andũ na nĩguo mendire kũheo counseling bure kwanza andũ moka counseling kũgerera mena thĩna gũtirĩ mũndũ ũgoka counseling atarĩ na thĩna kwanza mereru wĩ mũtungatĩri na wĩ mũtungatĩri nĩ marenda gũtake advantage nĩgetha ndũkamũrĩhie kwanza arokaga gwĩta mũtungatĩri niĩ maũndũ marĩa nyonete mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ta marĩa mũrũ wa mũndũ onire gũkũ thĩ rĩu kabla ndiakĩrĩho ndũngĩmwĩra ũguo tondũ ũrĩ mũtungatĩri ũra sympathize nake na agakwĩra niona tigiti nginya wa gũka gũkũ mũtungatĩri niona nĩ mũndũ wahe koguo wa gũcoka nĩwe koguo in short ũmwĩke counseling no mũhe tigiti wa gũcoka warora rĩ wĩna ciana wĩna mũtumia wĩna maũndũ magwetereire no nginya wethe rĩrĩ Pastor Alice kaũndũ kangĩũngĩka kangĩrehe mbeca na hau rĩu nĩho ũkoraga Joe Wisdom Talks a training company atĩ nĩ thia makambuni ngatraini andũ mĩikarĩre ngatraini andũ ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩkũria ũrĩa mũndũ angĩhota kũingĩra biacara-inĩ tondũ ndagĩthiĩte thukuru na ngathoma right hau noho ũkoraga Joe Wisdom nĩ ekaga team building ũgakora rĩu maũndũ maya nĩ mararehe kĩndũ he kanyamũ mararehe nditegeire tu raini ĩmwe he karaini kangĩ kararehe kĩ nĩ njĩkaga consultancy cia biacara ni urenda andu aku ni wina kambuni ni urenda andu aku sales matrainwo customer service tugeka maundu macio mothe ngugitiga guka haha Sunday ri kuma Monday kuma rucio rucine he handu rokaga ni thia YouTube ni thia MC ni ngomberethagia macini cia PA ni maga you see koguo ni hari riri kwikira kindu gitagwo diversification na ti hathara kuongereraga kothi karia winako the fact that no athiri ogikaga certificate kau tiga gukwira hau etha kaundu kangi ungiongerera etha mundu na aria maugaga atiringi ati ndungicoka cukuru ri thikũ icio na ndurabatara gucoka cukuru tu guthoma etha mundu ureka kaundu wiriragiria gwika cera nake taruna ni ngwaria na macaria wa wiring na nĩ njũĩ harĩa andũ athiaga nao by the way mũthuri ũcio nĩ mũthuri mwega ndiragwo nĩ my mom ati harĩa andũ mokaga nao andũ acio oka amonia rĩ ithe mũndũ ũcio no ko ndathire thukuru ndamenya wĩra mũndũ ũcio nĩ akaga gĩa kũrĩa ko tũrenda kuga atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩna kothi more than one mũndũ ũrĩa ndĩraheire wĩra mũndũ ũrandutĩra wĩra wa plumbing okĩte gwĩkĩra ici icio mokĩte na mũndũ wa gwĩkĩra ici icio na ngĩigua onake nĩ arutaga wĩra ũrĩkũ ithe ndigũkĩmũ consider yes korwo rĩu ndiamuonire rĩ nĩ ingĩamenyire nĩ arutaga wĩra ũcio no nona hena kothi ĩngĩ areyongerera ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tiga gũkua na kothi ĩmwe tarĩ ho aciarĩirwo hingũra meciria ona nĩkĩ kĩrendia nĩ ta mũndũ ũtũraga gatuka-inĩ gakendagia cumbĩ we ũgũragwo maita maigana we wĩkaga shopping ya cumbĩ maita maigana nduongerere kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩretio nĩ andũ wathi thoko hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũigua andũ maretirie kĩ tiga kugaga gũtirĩ icio ndigaga rora nduka ĩyo angĩkorwo andũ maratinda magĩtia M-Pesa ndũmĩige ũtinda ũgĩtũmana kwa neighbor nĩkĩ ndũige kĩu maretia ura insist and especially andũ arĩa me biacara-inĩ tiga gũforce customer kũgũra kĩndũ rehera customer kiwetia indo icio customer maretia na note them noti tondu kuri andu nginya mena nduka no turaga wendagia gutiri kuga ngai na ndinaririkana tondu ona nduigaga record ni hari kindu gitagwo diligence
kĩo gĩaku na gũkorwo wĩ mũndũ wa details, mũndũ wĩna kĩo wĩra-inĩ ũrĩa, mũndũ ũrenda gũtungatĩra andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tarĩu nĩ thiaga rĩngĩ ngakorwo na he program itekaga, no ngona nĩndatũmĩrwo client maita matatũ, ngauga atĩrĩrĩ, until when will I keep referring? Yes. Tarĩu ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩ mũciĩ Ngũgĩ na ndĩrerwo nĩ mũciari ũmwe aranjĩra na nĩ ndĩrenda ũke wĩke kĩmwana gĩakwa counseling, na akĩnjĩra na nĩwekĩte kĩmwana gĩakwa counseling anga 2020 anga na kũu niĩ ona ndingĩmũririkana, aranjĩra na ndũkahe mũndũ ũngĩ tondũ nĩ moĩ rĩmwe rĩrĩa itanoneka nĩ njikagĩria wĩra ũcio mũndũ ũngĩ. Ũyũ aranjĩra na ndikahe mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũramenya ũrĩa ũrutaga wĩra na nĩ ara insist nĩwe arenda tondũ nĩ akũĩ. Rutĩra andũ wĩra wega atĩ we nĩwe marĩendaga, ndũramahe reason ya gũthiĩ na kũu. Hau nĩho create akĩrutaga customer loyalty. Customer loyalty. Ngũgĩ wa Karanja mũndũ gũkwĩrorera mathaa merĩ ategũcenjia channel nĩ ũndũ wa excellence na kuona ndũrahe andũ matũhũhũ na mũndũ akona nĩ arateithĩka na content yaku nĩ ũkaga nginya na mĩtheko stress ikamba ikehera. Tũnĩnda kwamba mwako nĩnda gũthomera wa gũtuĩka AI veterinary toga kothi ndĩrenda kuongerera rĩu rĩ niĩ ndeka counseling ndwambe ũgatherie gakothi kau niĩ wae ndikwa ĩgorĩ kĩra kothi ĩngĩ nĩ gũthiaga gũkeha mũndũ wĩ kothi yake ndahũtaga rĩu niĩ no ndacokire cukuru ndeka accounts ndona mathabu matirandwara wega rĩ ngĩtigana namo ngĩthiĩ teaching ngĩthomithagia ngĩtigana nayo ngĩona ndĩrenda ngĩanjia gũthima cukuru kwarĩria andũ ngĩona kũu gũtirĩ mbeca ngĩona rĩu nĩ marĩnjĩtaga rĩrĩa mecokanĩria mena kanyamũ ngĩingĩra corporate ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngũgĩ ndathiĩ ũguo ngathiĩ ngĩonaga gaps ngĩka counseling ciakwa rĩ ngarealize kũngĩona ti counseling kũrenda mediation ngacoka cukuru ngeka mediation. So rĩu tiga nĩ harĩa ũtendaga kũnjĩkĩra taito ciakwa ndĩ ũbatiĩ ũkĩnjĩta ũkanjĩta CPM Joe Wisdom tiga cuba Rona I'm a CPM, I'm a professional certified mediator. Nĩ ngũhota kũmediate andũ mena macira ma mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ nĩ megũka to counseling na maũndũ mangĩ. Niĩ Ngũgĩ wa Karanja na ti kwĩgana nĩ njĩtĩkĩrĩtio nĩ International Labour Organization gũtũreini maũndũ ma biacara, nĩ kothi njĩkĩte na ngatuĩka certified. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tiga tu gũikara hau wĩra waumĩra rĩ no uge nĩ ũkũhota mbere ya wĩra ũcio wone ndwambe ũthiĩ mwako ndwethe kaũndũ ũngĩka karĩ kũheagwo wĩra ũgatinda hau na hatirĩ ũndũ ũreka. So what you are saying is keep adding value to yourself. Harĩ maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka mwaka ũyũ rĩ, harĩ maũndũ marĩa resolution ũngĩka rĩ, kĩndũ kĩmwe ũngĩka nĩ kũ-develop skills ciaku. Sharpen your skills. Ongerera tũkothi onokorwo wĩna tũtũ twĩrĩ, ongerera kangĩ kona opportunity. Angĩkorwo wĩ mwarimũ wa ECD rĩ ndũthi wongerere tũmathomo hanini. Angĩkorwo wĩ certificate ndũthi diploma. Angĩkorwo wĩ diploma rĩ ndũthi degree. Wĩna degree ndwĩke masters. Kaĩ mũndũ atigagĩrwo harĩa umĩrĩrie. Opportunities come together. Opportunities will only dance with those on the dancing floor. Utare dancing floor kũngĩtwa andũ mena masters ũtamĩrĩ ndũngĩthiĩ. Koguo opportunity ya masters ndũngĩmĩthaka tondũ ndũmĩrĩ ndũgĩage nayo wetagĩrĩ. In fact tugaga when opportunity meets a prepared mind greatness is born. Ikarago ũgĩprepareaga opportunities tondũ opportunities nĩ irĩũkaga no cioka cirĩũkaga kũrĩ andũ arĩa meharĩrĩirie. That's beautiful. How prepared are you? I think that is enough for today. Where we harĩirie atĩa mwaka ũyũ wa 2026? No menye is not even about going academically. Kwĩna maũndũ ma just your eyes. So ndũkegwĩta mũtungatĩri arakũthreateni atĩ tondũ wagwatire D-. No ugire kwĩna artists and courses. So ndũkende kuga atĩ nĩ twaririe mũno ndeto cia masters. Ona kĩũria atĩ kũhanda nyeni kwanyu rũĩ-inĩ nĩ master kũrabatarĩkana. We ũtuĩke nĩ worendia nyeni. Yeah. So ndũkambĩrĩrie kuga rĩu tũkire ava gũkũthreaten na gũgwĩkĩra guoya. No wana mũndũ ũcio wagwatire my son yamĩtaga E for Esther. Wanaga korwa nĩ Esther waretire mũciĩ
Sasa vitu zingine kama kupigilia msumari, do you need a B plus? Do you need an A minus? Vie laini yaku, go where you qualify. Lakini usikae tunde ati ukiuga nuramenya wanja wanamo nengai wa marathimire marari ogwo TV-re ni undu ni arathime. My friend, tugikinyava tukinyete. If we can tell you the journey we have walked, ongiuga na ndongenda gutwika tatwe. So kila mtu achezee mpira yake ama ni mpira wake kwa nambari yake kwa mgongo ama namuna gani. Ni wa mtu athakire muvira wake na thezia Karanja andu mamenye atiriri ni watu matua na maria uratwite last year wananduna kinya kuota. The truth is you are not the one who failed. Wambiriria biashara yagwa tiwo wagwire, ni biashara yagwire. Wande kwa wira wavutwa teuti ni wira wathirire tiwe you are still there. So as long as wena moko maku na wena maguru we na wena akiri mbona usifikirie kitu ingine. So ndugekara bukiuga now me I'm so frustrated, depression will kill me. Let me tell you, twetu ya thiru maundu anatu depression yengituraga but we refused. It is you to refuse. Okay, na ugaterere ndugakua ni depression. You make a choice. You make a decision. Ateliwe liwaro. Me depression will never finish me. Depression will not. Let me tell you, wana mutumi yosi ura kwendete ku 2025, 2026 ni wako orie wira waku ni kwambatia mevuto uti undu wengi wesiragia. Arumera angi makiambatia nyumba we na mevuto nyumba we ni mevuto rambatia. The same woman. Ruko gosa kamba we urage. Agakwiro okena sadio renda kwambatirwa muvuto. Tondu kwi wanao matarenda ngorova marenda mevu. Inuisi kwi yo ayambatiri ngorova. Kiria matangi bota kwiyambatiria ni mevu. Ni undu sadio cio renda kwiyambatirwa muvuto. Akurwo cio arenda ngorova na kiathia kethe. Uri orenda ndui, uri orenda ngorova. What I want to say is gutiuriro tonwa. Good. Na mwaka no tugutofara. So I think nitugacokeria ngatho cia mene gwenda kwemwe kio jo turikiririe na ndumiri yaku ya mwaka mweru na hi mundu angenda gukinyira ndaigwa no wikaga counseling, ndaigwa no wikaga team building, ndaigwa no wikaga group mentorship, no wikaga mediation. Iri mundu angenda gukinya gukinyira ko riu ri nyambe njokerie he mundu anyandikira njira ni aratwirorera igithuka mwina Joy Waithira your sister haria BCB. Thank you gutwirorera mundu gwitwo Martin haria Junction. Inyuothe mugutwirораgira kuria gwitu macinari. Ngai wa mwe murathime na miharati kuu ni kuo mucii na nitukenaga tuoka twakora no mutunyitiriire na support ire muratuhe. Ngai wa mwe murathime. Ngwenda kuga ungifatara counseling kana ufatare kwimenya ringi uigite biashara ukaige no ekarema, you have lost money in business, ukigeria haha ukageria haria ni iremire, ni ndeithagiriria mundu. Ngai ni andeithitie guteithia ko nawe ukemenya na ukamenya angikone biashara uraiga ni biashara iriku ungiiga na angikorwo he maundu mari ureka na no wende gwikuria thiini wamo. Ni program imwe njega muno yetagwo personal branding. Utigage kurihwo ugatiga kuhook kiria wina kio ugakiendagia at a premium. Ona in fact andu mariukaga gukuria urihagia atia, tigwetagwo handu wiragwo ati ici ni cia cai kana ici ni cia bathi, you know, ukahota kwi brand na kwi position wega in the market na nigetha andu magakurihaga for what you do. Koguo ungienda kunyona ni ngoragwo haria Ray Center, Wisdom Center. Woka hau oriria Wisdom Center na ni ukuona kibao kia Wisdom Center ni ugutuona hau. Counseling ni turihagia, consultancy ni turihagia, ni tuguka nginya kambuni ni yaku tugutureine aruti a wira agiko nginya wina kambuni ya migunda kana ya wendia othe. We train on customer service, we train on sales na maundu macio mothe, personal branding, personal finance. Training yothe ungienda gwikirwo, we are the people Wisdom Talks. Ithu ni ithu ungioka kuri namba itu ya thimu ni 0723 781 351 0723 781 351. Gawamu amurathime muno mugeno utuko mwega na gutire mundu tari mawonje make na gutire mundu tari wega wake. Thank you. Asante sana Jerry waga thuri ndakuona na turawe kura free wa Dubai. Thank you very much. Ni wekura ja free diaspora dukiuge horo wanamu. Thank you so much. Twina mutungatiri ureto Pastor Ngomo ni aguturumagiriria. Twina Mr and Mrs Madai maikura Manjimbo Embu, na twina Mureithi na mwendwa waku kumakura Kajiado na aria engi onte maguturumagiriria. God bless you so much na Ngai amwike wega. Andu a Embu ni tukenete, andu from all over.
But what I want to say is, you can become what you have ever dreamt. No tuike kiria wanarota. Na no tuike kiria nginya utanarota. You can become anything. As long as you are determined, na nurenda gukinya kurenda gukinya. Duni ne dutawira wa counseling, dutawira wa mentorship in schools, ne ndiaga in companies. I do counseling, but this year I want to be very specific. On top of psychological counseling, I will do so much on spiritual counseling. I want to do more pastoral than the psychological, with a reason. Koguo mwena ucio niguo tukuthie muno na niramenya Ngai ni agutwika wega. Otherwise, God bless you so much. Na rena yava karanja, please let me appreciate these people. Ninendete sanitary pants cia kuthie mathukuru, and these people give me. Koguo ri cukuru ni irarugurwa rucio. I'm very sure those who have been partnering with me, you have been following and you have been seeing what we are doing. So sanitary pants yenyu, inner wears, they are safe. When they get to us, nituthiaga mathukuru na tugatuika tukiariria ciana icio, we are still giving them something to motivate them. So Ngai wa moya murathime na mwike wega. Namba yakwa ya thimu ni 0728 536 043 0728 536-043. Korea Facebook bitawa Abundant Grace Ministries kana Alice Njiro. TikTok Dr. Namu Inspirations. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Karanja warikiriria twako gutwetikiria tukina voya. We can pray. Okay. Baba thiini wa ritwa ria Jesu twakwenda na twagutia twakwinamira tondu wi mwega. Mwathani wega ni undu wa gutuva vinya wa kuona 2026. Na ru mwathani wa mundu aina matanya. What we pray kugikura 2025 gwe ironda iratigirwe mwiririo wetu ni undu wa that we never achieved what we wished. Twavoya mwathani ututethie to let go. Na gwo mwaka uyu mwathani we pray for your wisdom. Turavoya mwathani wa moyo witikire gutuma tutumire ndacie twega, that we are able to use even our positioning well, because this year in the divine alignment mwathani no gutwiga kuria kuvatere gukorwo gwi gwetu. And what we pray Jehovah God, ndukareke tugwe mokori mandu matagatutethia, ndukareke tu trust andu magatugwithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We are praying Jehovah God, aria marambiriria biathara cianio, you are going to encourage them, aria maraikuo, you are going to grow them in the name of Jesus Christ. Tutethie mwathani kurekera mundu na uria wingi in this year, tutethie mwathani kugia favor even with heaven. Maria tutangivota gwika nundu tutie na mathomo, may heaven favor us. Maria tutangivota gwika tondu family cietu itiai no voti ucio, may heaven favor us. We pray that you bless us. Ona ithu turaisetire no mwathani twike wega, uturirikane no turathime, wana thabari yetu ya gucokaniria mwathani witikire gutukunikira na ntakame ya Jesu. Nginya muthenya ucio wingi mwathani gwakora na tabarire ya kwibanga twatiga maundu mote mokori maku na kameme management at lunch